Tũhe rũtha rwa gũkorwo tũkĩgomana thĩinĩ wa tabarĩra ĩngĩ ya kwĩbanga. Twatiganie mũthenya wa Sunday tũkiuga Ngai angĩgatũma tũtũngane ha nĩtũkamũcokeria ngatho na hatarĩ nganja nĩ atũmenyereire thĩinĩ wa wiki ĩno yothe. Tũgathiĩ ikĩro-inĩ ngũrani ngũrani, tũgathiĩ kũndũ ngũrani ngũrani, tũgakĩra mĩkĩro na mĩambatĩro, macio mothe matienagire tũkorwo tũgĩtũngana mũthenya ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Na ngatambũrũkia moko makwa nĩgetha ngwamũkĩre ĩmwe kwa ĩmwe kumagia studio cia Kameme TV. Niĩ njĩtagwo Ngũgĩ wa Karanja, mũmbũi wa mbarĩ ya marigũ, gũkũ nĩ gwa Kameme TV. Nĩ wega ngũrikanie atĩ ithuĩ Kameme TV nĩ tũtĩkĩtie atĩ kwaranĩria nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na nĩkĩo tugaga tũkĩambĩrĩria tabarĩra nĩ tũkũheaga mweke wa gũthiĩ na mbere gũkorwo ũgĩtwarĩria angĩkorwo wĩ hau ũguo no ũhote gũtwarĩria ũngĩ thĩinĩ wa Facebook nĩ ũkorwo ũgĩtwarĩria ũngĩ thĩinĩ wa Twitter, TikTok, YouTube na kũndũ kũrĩa kũngĩ guothe nĩ Kameme TV nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra na njĩra ciothe nĩgetha ũkorwo ũgĩthikĩrĩria maũndũ marĩa tũgũkorwo tũkĩarĩria hwaĩ-inĩ ũmũthĩ. No ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ nĩyo ĩtagwo SMS kũhĩtũkĩra 28 kana kũhĩtũkĩra 21182 nĩgetha ũkorwo ũkĩania hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya kwĩbanga na ũmũthĩ tũkwarĩrie maũndũ maingĩ mũno nĩ njũĩ nĩ ũkorwo ũkĩmamũkĩra. Ngwĩraga angĩkorwo Ngai nĩ akũrathimĩte na mũthuri kana agakũrathima na mũtumia kana angĩkorwo hena gĩkundi mũkorwo mwĩ nakĩo nĩ wega mũkerora tabarĩra ya kwĩbanga mwĩ hamwe nĩgetha tũkorwo tũkorwo tũkĩaria maũndũ marĩa maratũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ na ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩ mwega. Na tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga no ngũririkanagia ngakwĩra gũkũ gwa Kameme TV kwĩ andũ metagwo Ndumu na Roto arĩa maigaga andũ kwĩrora kĩbindi gĩa kwĩbanga oro ũguo na ũinũke moko matheri. No we wĩna itemi rĩa kũnyita nĩgetha ũkorwo ũkĩinũkĩra kana ũkĩhotanĩra ũhotani ũyũ angĩkorwo nĩ ũgwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inye star 420 hash star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 o rĩngĩ ũkuoya thimũ yaku ũinye star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 na warĩkia wĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay o rĩngĩ ta hũthĩra mũtaratara ũcio star 420 hash ũthure kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay we no we ũretua mũhotani wĩ mwena ũcio na maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega hwainĩ ũmũthĩ nĩ ndĩkĩte mũno ũkorwo ndĩ na athuri a gĩtĩo mũno agongoni thĩinĩ wa studio cia Kameme TV tũgũkorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani maratũhutia ũguo na nĩ ngwenda gũkena mũno nĩ tũgũtuĩka mũno hwainĩ ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwĩtĩkĩria athuri mahita maingĩ mũno tarĩu makoragwo mahoreire no rĩu gwĩtĩkĩra gũka ũke tũcũngĩre haha tũkĩhe rũrĩrĩ kĩrĩra nĩ ngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa studio citũ. Awa wĩ mwega? Ah, ndĩ thayũ biũ. Nĩ njũĩ to ũprovoke njue kana kuga wĩ mwega. Nĩ icio nĩcio tũmenyerete mũno icio cia andũ aingĩ. Ĩĩ no ndibatiĩ gũkũria wĩ mwega. Ĩĩ rĩu kĩu nĩ gĩthũngũ nĩ acio rĩu nĩo rĩu twa ti kũragia eraga mũndũ thayũ tondũ endaga mũndũ agĩe thayũ. Thayũ nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ goro mũno. Rĩu ndakũria wĩ thayũ nĩ kũmenya okorwo ũtarĩ thayũ nĩ ũkũmenya nĩ ũkũhota kũnjĩra nĩkĩĩ kĩragũthĩnia. No ndakwĩra thayũ nawe ũnjĩre wĩ thayũ rĩ, nĩ ndamenya maũndũ maku nĩ mega tondũ tũhoyanagĩra thayũ na mũtũrĩre nĩ thayũ. Na thayũ ũngĩaga gũtirĩ kĩndũ gĩcokaga kũgĩa kĩega. No rĩu maũndũ tondũ namo matitũraga harĩa marĩ nĩ mathiaga gũgĩcenjagia nĩ ũndũ wa itũmi nĩ tũratukana na maũndũ matiganĩte. Mũthũngũ nĩ atũkorire, nĩ twoimagarire, nĩ gwokire andũ aingĩ, rĩu koguo maũndũ mathiaga makĩ adjust aga. No ũndũire wa mũndũ ũbatiĩ gũkorwo wĩ permanent. Onokorwo he maũndũ ũngĩeherera, he marĩa very core ũbatiĩ gũtũra namo. Marĩa tondũ ũtũro ũndũire waku nĩguo identity yaku. Ta ũrĩa ũĩ Mũgĩkũyũ nĩ Mũgĩkũyũ nĩkĩ? Mũjaruo nĩ Mũjaruo nĩkĩ? Mũikamba nĩ Mũikamba nĩkĩ? It is an identity, culture yaku nĩ identity yaku. Nĩ ũbatiĩ gũtigana na ũndũire waku? Never. At any time. Okay. Ngwenda ũrore kamera ĩno nĩgetha wambe ũkĩgeithie andũ arĩa othe maratwĩrorera na ũkĩhote gwĩtambũrũkia wega. Ĩni. Nĩtagwo Ngarama wa Karanũ. Ngarama wa Karanũ nĩ ndĩ mũnjirũ wa mbarĩ ya Karũgia na nĩ ndungatĩtwo mũno nĩ acera mbarĩ ya Mwea. Koguo mĩhĩrĩga ĩyo ĩrĩ nĩ ngonie mũno na nĩ ndĩmaheaga gĩtĩo mũno tondũ tiga nĩo ndingĩhana ũguo hana. Na nĩ njokaga ngacokeria Ngai wakwa ngatho mũno Ngai wa Kĩrĩnyaga ũrĩa arĩ we Ngai wa maithe maitũ wanjĩtire ndĩmũtungatĩre, ũrĩa ũtũmĩte njũke ũmũthĩ nĩkĩo ũnjĩtĩte. Akamenyerera akanginyia mĩaka ĩyo, akaheaga kĩndũ gĩa kũrĩa, kĩndũ gĩa kwĩhumba, akanyenda ũguo hurĩ tondũ ti kĩo ngĩrĩ gũkĩra andũ arĩa angĩ. Koguo nĩ ngenaga mũno nĩwe. Nĩ ũthire kanitha ũmũthĩ? Niĩ kanitha tuimanirwo. Rĩrĩa ndamenyire nĩ njera rĩ. Tuimanirwo. Okay, nĩ tũkwambĩrĩria hau nĩ tũgũthiĩ nĩ tũgũcoka hau ũguo. Awa ndũtũgeithie Bishop. Bishop ndũtũgeithie. Kamera yaku nĩ ya namba 3. Ĩĩ. Ĩgĩate. Ĩyo ngia nĩ ya igũrũ mũno. Tũkũmĩhũthia. Nĩtũkũmĩhũthia. Okay, haya, bishop, tũgeithie. Thank you so much. Eroreri witũ wa Kameme TV, nĩ ndamũgeithia mũno. Thank you so much tondũ wa kwĩima nĩgetha mũtũthikĩrĩrie. Inyuĩ mũtũthikĩrĩirie, twĩna ngatho nyingĩ mũno, na itanakĩathi mũno nyambe ngĩgeithie my wife Joyce, airĩtu akwa Nyambura, Wangarĩ, Mũrugi. Mũrugi anjĩrire ndegũkoma ũmũthĩ nginya athikĩrie ũrĩa tũgũthiĩ na mbere. Na ndigĩrĩrwo nĩ my aunt tũga Wanjikũ wĩ kũrĩa Mũiga, Wanjikũ wa Mũturi, my wa my uncle, na my uncle ũrĩa nduĩtwo wĩtagwo Mwangi wa Mũhĩhu e kũrĩa Karo, ũrĩa ndĩtĩaga nake, mũthuri wa nderire na thĩna mũno na akĩni treat mũno, na nĩ njaga ciugo cia kũmwarĩria. My uncle Mwangi Gĩthĩka na ciana ciaku Ndũng'ũ na acio angĩ, na baba wakwa wa Kĩahũ-inĩ, my first cousin twendaine mũno wĩtagwo Muna, is a surveyor, an international surveyor. He mũndũ ũgwĩtwo mother in law kũrĩa Gĩtugĩ na airĩtu ake, my daughters in law, na baba witũ ũrĩa twatigĩirwo John Geithĩka na nyina Elini na inyuothe, nyina Kerelo, thank you so much. Na my sister arĩa tũciaranĩirwo, nyina Maina, nyina Maina wa Keni wa Kinuthia. Ndũkĩmageithie othe. Kene mageithie tondũ nĩ mbara ndaga kũmageithia na brother ciakwa. Tabarĩra ĩthire. Ĩĩ, rĩu rĩ, nĩ wega kũmenya harĩa umire, ndũgacokerere mbara. Rĩu rĩ, he njamba ĩtagwo kũrĩa Australia, one of my best friend, nĩ ngũmĩte tũroka kuonana nawe, etagwo Njoroge. Ah, anjĩra njũke ngũgeithie, na wageithio mũno nĩ mũndũ wĩtagwo Mso wa Gosheni Methogoto, na mũrata wake wĩtagwo Njeri, na mũndũ ũgwĩtwo Waiyaki. Na nĩ ndakena mũno na ihe cio ndahu nĩ cia kũgeithia. Ndaciamũkĩra. Anjĩra me handũ mahurũkĩte na madamu wĩtagwo Jane nĩo mahorerete, na mũico biũ e madamu wĩtagwo nĩ ngũmwandĩkĩte karenda kũrigana magia kũrĩa Isiri andĩrĩga na indo cia hardware. Rĩu nĩ ndakena, amũkĩra ingeithi citũ as you continue the program. Thank you. Nawe nĩ tũkwenda kũnyita ũgeni thĩinĩ wa thabarĩ itũ ya mũthenya ũmũthĩ nĩgetha wĩtĩkĩre gwitũ nĩ hamwe na ithuĩ. Ngwĩciria nĩ ũiguo twambirie na ngia nditũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaria maũndũ ngũrani ngũrani, na nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩmenya nĩ ha mbugi yaterire mũriha, tũmĩũnganie nĩgetha ĩcoke kũruruma, na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabara itũ ya kwĩbanga. Na ĩkorwo hau ũguo nĩ ũkwenda gũthiĩ na mbere na gũtwarĩria ũngĩ thĩinĩ wa Kameme TV Kenya thĩinĩ wa Facebook, nĩ ũkorwo ũgĩtwamũkĩra kũu ũguo. Ũcoke no ũtwandĩkĩre ndũmĩrĩri nguhĩ kũhetũkĩra 21182, ũcoke warĩkia ũguo nĩ ũkorwo ũgĩtwarĩria. Na ningĩ no ndĩrakũmenyithia ngwĩre atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩrora tabara ya kwĩbanga, ndũkwĩrorera oro ũguo. Andũ metagwo Ndumu na Ũtũmariga nĩ megũgũbanga. Ũrabatara kuoya thimũ yaku ũinye star 420 hash, star 420 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia wĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay. Warĩkia ũguo weterere ngũnengere mbeca, na we nĩ woretwo mũhotani wĩ kũndũ kũrĩa guothe ũratwamũkĩra, nĩgetha twambĩrĩrie tabara itũ ya mũthenya ũmũthĩ, na nĩ tũgũcokia ngatho cia mwanya mũno. Nĩ ndoria awa kana nĩ athire kanitha, na we ndinakũria nĩ ũthire kanitha we? Niĩ nĩ ngĩteng'erio nĩ mĩkora kana nĩ nyamũ, ndingĩũrĩra kanitha. We ndũngĩthiĩ kanitha? Hunjĩtie mĩaka 14 na No, ndorire na nĩ kũhunjia. wega before ugĩte ũyũ akoretwo e bishop wa kanitha mĩaka mĩingĩ mũno, nĩ arĩ na ministry ĩtanĩtio nake, na nĩ arĩ nĩ anakorwo na acirika mamumĩte thutha. Rĩu nĩ kĩũria ndamũria, bishop, nĩ ũthire kanitha? Ndithiaga na ndingĩthiĩ. Ndakorwo ndingĩteng'erio nĩ nyamũ, niĩ ndingĩũrĩra kanitha. No, He rwĩmbo rũinaga atĩrĩrĩ, gĩthomo-inĩ ti kũnyitwo ndanyitirwo, nĩ niĩ mwene ndetwarire ndĩyendeire. Rĩu ũguo ndeyendeire gũthiĩ itanyitirwo rĩ, noguo ndahanire ũguo. Rĩu tondũ andũ magwĩtaga apostle rĩ, na wĩ bishop rĩ, nĩ ino ũngĩtwo atĩa apostle na wĩtwo bishop na ndũrathiĩ kanitha? He mũkawa wĩtagwo New Stanley wathondekirwo tũtarĩ aciare, na ũmũthĩ wĩtagwo New. Icio nĩ taitũ, na nĩ ngenaga mũno rĩtwa rĩa bishop, rĩa apostle rĩu manjĩtaga because I was apostle. Na rĩu niĩ wĩra ũrĩa ndutaga nĩ wa kũrũnga andũ, kũmathaitha na kũmateithia. Ngamera atĩrĩrĩ, ũngĩenda kũnyarire kana wende gũthĩna, na nĩ ngũkũria kĩũria kĩmwe. Ngũgĩ, Ngũgĩ, nĩ njũĩ we no ũkorwo nĩ ũthiaga kanitha. Rĩrĩa twateire ũndũire witũ tũkĩũrĩra kanitha, norĩo twagire na mathĩna. Na nĩ nguona mwĩroreri wakwa anjokerie kĩũria gĩkĩ na na reke ngwĩre, niĩ nĩ numagwo mũno, no ndirumagwo nĩ arebi, numagwo nĩ ahunjia na arũme na ahonoki arĩa mathondekaga maikaraga matu-inĩ magacoka magoka gũkũ kĩroko. Ũrore wone kanitha wanyu last year rĩ, mweri ta ũyũ mũrarĩ igana, na thaa ici kanitha wanyu wĩna andũ aigana? Andũ mathiĩte makĩmenyaga ma ĩkĩmakũra ũkombo-inĩ. Ũmũthĩ he mũtumia wahũrĩra thimũ mena mũthuriwe, manjĩra nĩ manogio nĩ kanitha. Tondũ mathiĩ gwatuĩka mũndũ wothe ũbatithĩirio mwana, wabatithio mwana kuma last year, arute ngiri, no nginya marute 2000, nĩgetha kuma last year mĩaka ĩrĩ thutha, nĩgetha ciana icio ciĩtĩkĩrio kũjoini Sunday school. Ũguo Sunday school rĩ, ĩhane rĩu kanitha rĩ, nĩ kwa biacara. Njĩra andũ atĩrĩrĩ, kanitha nĩ biacara. Na kau kũndũ gũtarĩ tha, kanitha kũhana borithi. Kũrĩa ũigagĩrĩrwo kĩgenyo, ũgacoka ũgathiĩ ũkarĩo mbia. Kanitha ũraingĩra, ndũngĩiguĩrwo tha nĩ wĩra ũrĩa ũrutaga. Ma mũtumia ahũra nguo cia gĩko kĩ magigi. Akehinyĩrĩria mabiũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa abindĩtwo. Sunday akoya 500 atwarĩra pastor. Pastor wĩna ngari nene ta ĩrĩa yakwa, makarĩa na mũka na ciana. We ona nĩ njũĩ tũgũgĩũka hau rĩ, watigire gũthiĩ kanitha wekwo atĩa? Tondũ we nĩ ũkĩrĩ nginya kanitha, nĩ ũgĩkunũrĩtwo na agĩtuĩka bishofu. Watigire gũthiĩ kanitha wekwo atĩa? Ti ũndũ ndekirwo nĩ kũmenya ndamenyire ma, na nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, nĩ ndamũborete ihinda inene mũno. Kanitha nĩ iborero. Nĩ njĩraga andũ mũndekere. Rĩu nĩ hĩndĩ ya confession. Na nĩ wega njuge, mĩario ĩrathiĩ haha tiguo mũrũgamo wa Kameme. Thiĩ na mbere. Mũndekere tondũ ndihota kũmũcokeria. Na andũ arĩa othe wanabora wĩ mũtungatĩri. Amba ũhoe mũrekera. Nĩ hoete mũno, rekerai. No tondũ ndikahota gũcokeria nĩ ndũkanjĩre. Na niĩ ndigiragia andũ marumane. Aca, arĩa marumanaga nĩ ahonoki. Na njĩra moragia atĩrĩrĩ, woya banga ũkorĩrie Jesu na kaĩ maguta magire hinya. Woya banga ũkorĩrie kanitha na kanitha nĩ mũhiki wa Kristo. Githĩ mũndũ akĩũragĩrio nĩ mũrũme? Githĩ Kristo tiwe ũkaga kũraria kanitha tondũ nĩwe mũka? Ta thikĩrĩria. Akorwo gwĩ kũndũ, ndauga akorwo gwĩ kũndũ gũtarĩ tha nĩ kanitha, na akorwo gwĩ kũndũ kwĩ mbara nĩ kanitha. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, ũngĩigũrwo kĩrabu harĩa na kwa maraya harĩa na wĩigĩrwo kanitha haha, niĩ ndeng'erio nĩ nyamũ, niĩ ingĩũrĩra kũrĩa kwĩrĩ o kũrĩa ingĩhingũrĩrwo mbere. We ndona Bibilia, andũ ndungata cia Ngai tũmĩtwo igathigana itũra rĩa Ai, makĩrĩra kwa mũmaraya akamahonokia. Ũmũthĩ thiĩ ũingĩre kwa pastor uge nĩ wagire tigiti, ũheo toro, wone kana ndũgwĩtĩrwo cibũ. Nĩ tondũ gũtirĩ tha, nĩ kũborana. Niĩ nyonaga mũndũ agĩthiĩ kanitha ũguo, ngamũiguĩra tha. Ngamenya Ngai, kũu nokuo twatũraga. Kũu nokuo ndatũire. Wathiĩ kũma. Na ũmenye, ta rora mwena wa Ngũgĩ witũ, makanitha nĩkuo kwĩna mathĩna marĩa maingĩ biũ. Tũronire kanitha ũngĩ haha, o rĩu thaa ici ũndũ ũcio nĩ ndĩ wĩ cini-inĩ. Arĩa mekuo nĩ hĩndĩ marendia indo iria ciethetwo cia tene. Nĩ tũrona na ti njukũ, ti njukũ na korwo no njuge tondũ nĩ ũndũ ũrakĩario nenda-inĩ. Tũrona PCEA marendia indo na nĩo matũrumaga mũno. Na ũrore na gũtirĩ acirika mena thĩna ta PCEA na ACK. I'm talking that. Kuma ndanjire kũruta magongona ma ũndũire, Karanja. Ona ũtegũkĩmagweta mũno, Ona tondũ ndikũmagweta rĩngĩ. matikĩrĩ haha nĩgetha menji defend rĩ. Ndikũmagweta, no ndĩ tũramona na ũrĩa Ona ũtekũmagweta, ĩ. Ndikũmagweta, no nĩtũrona nenda-inĩ ũrĩa kũrathiĩ. Nĩ hĩndĩ nĩ marendia indo, na mbeca itirĩ kũndũ irathiĩ. Mĩgũnda ĩrĩa yatigĩtwo yethwo nĩ maithe nĩ arĩa marĩ kuo mbere, nĩo maratwĩra nenda-inĩ. Ũguo ona korwo mathiĩ igoti-inĩ, tũngĩrutwo evidence icio. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũrũ wa ithe witũ, ta rora mĩciĩ ya ahonoki kuma rĩrĩa matigire ũndũire makĩingĩra Jesu-inĩ kana kanitha-inĩ, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩna mbĩrĩra iria nyingĩ mũno, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩna arwaru aingĩ mũno, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩna ikuũ ingĩ nyingĩ mũno, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩna ũrebi mũingĩ mũno, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩtahikagwo, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩtahikanagia, mĩciĩ ĩyo nĩyo ĩratonga ũtonga ũgacoka ũgaikũrũka, mĩciĩ ĩna maithori na kũmenana. Mũciari arathiĩ ũkiri-inĩ agatigĩra ciana kĩrumi. Let me tell you, niĩ ndĩ mũruti wa magongona ma ũndũire na nĩ thiaga mũno kwa andũ, nĩ njĩtagwo mũno kwa andũ na ndĩna experience nene mũno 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 ya mĩciĩ kwa andũ, na nĩ tũkũmũhe namba tũkĩrĩkia haha citũ, ũguo ikara wĩrĩ nĩ tũkũhe namba citũ. Na niĩ no ngĩthiĩ YouTube na TikTok na Facebook, ũsubscribe wa mũhĩhu nĩ ũkũnyona. Okay, Kendĩkia mũthenya ĩtanora. Ũmenye Ngai nĩ ehereirie kanitha ĩ. Nĩ ũronire mũthuri ũronire mũthuri ũkũhũrwo nĩ njũkĩ. Njũkĩ, nĩ ũronire story ĩyo? Ndĩmĩonire ũmũthĩ. Nĩ ũmĩonire. Akahũrwo na nĩ wa kanitha, na nĩ kwanahũranwo nĩ njũkĩ ũguo kwao rĩngĩ. No handũ ha matuirie kĩrĩra rĩ, menjere makinyĩre thĩna ũyũ nĩkĩ rĩ, marauga makahoe. Njĩraga andũ ũũ, ũngĩona kwanyu mwakua andũ erĩ makua ikuũ, gĩkuũ kĩhanaine andũ erĩ. Ng'ania witũ nĩ accident ya mũrĩre, ta makana ng'ania no accident. Ng'ania nĩ cancer ya mũrĩre, na ng'ania rĩu nĩ cancer, nĩguo ĩna cancer. Thaa ici ũrathiĩ ũgakora mĩciĩ ĩna cancer icio. Andũ aya tondũ nĩ ahonoku rĩ, ũrakora pastor ũranyitithanio hiki, Wa mũtumia wakuire, mũthuri wake akĩhikania na ti ũru, amanyitithania na mũtumia ũngĩ, mathiĩ nyũmba na gĩtanda na mĩrĩngĩti na piro na silipa o iria cia mũtumia ũrĩa ũrakuire, manjia gũcihũthĩra. Ta njĩra ii atĩrĩrĩ, athikĩrĩria akwa, no ũtarĩ no wĩkĩte ũguo ũtarĩ na mathĩna, rora ciana ciaku akorwo tiwe. Okay, nĩ njũĩ nĩ tũgũka kũrikĩra hau ũguo. Reke twambe tũthiĩ, we awa watigire gũthiĩ kanitha gwathiĩ atĩa? Rĩu rĩ, Nĩ wathiaga? Twambĩrĩrie hau. Niĩ nĩ thiĩte kanitha mũno, na to gũthiĩ, niĩ ndĩ mũndũ ũtũrĩte etigĩrĩte Ngai mũno. Ona rĩrĩa ndarĩ wa Jesu no ndamwĩtigĩrĩte mũno, tondũ ũhoro wa ũngai in general, mũrerere wakwa na mũtũrĩre wakwa, nĩ ndakorire ngĩbatara Ngai na kũmũmenya. Koguo niĩ ndarĩ, I was also committed Christian mũno mũno mũno. Koguo niĩ ona nĩ kũrĩ Ngai wanjĩtire kuo, agĩkĩnjĩra gũkũ rĩ, gũkũ rĩ tikuo andũ akwa mabatiĩ gũkorwo, nĩ ndacokera andũ akwa kwĩ Ngai ĩno ya ageni, na nĩ ngwenda ngũtũme. Ĩĩ, na niĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ tikĩo kĩa mbere gũtiga Ngai wao, tondũ na andũ arĩa me ngumo mũno twĩtaga Isiraeli rĩ, nĩ wona magĩtigania Ngai, nginya mũndũ wetagwo Elija akamathĩnjĩra nĩgetha arĩa mathĩnje na amathĩnje kuoneke nĩ Ngai rĩkũ ĩkũgwatia kĩgongona, no nyita kĩmenyeke nĩ Ngai ũrĩkũ wa ma. Nĩ wona andũ a Isiraeli nĩ maragĩrwo maathani nĩ Mutha kĩrĩma-inĩ, na maathani marĩa Mutha agĩra, wathani wa mbere ũroiga, "Niĩ nĩ niĩ mwathani Ngai wanyu, ndũkanahoe ngai ĩngĩ." Na wathani ona rĩrĩa ithuĩ twahũragwo nĩ Moi tũgĩthiĩ gũcenjia wathani, tũiga twambe kũgĩa ciama cigana? Igĩrĩ. Tondũ mwathani ũcenjagio na kĩrĩa kĩramũnina. Koguo nĩ kwarĩ thĩna wa kũhoya ngai nyingĩ. Nĩkĩo rĩrĩa Mutha agĩrire maathani, wathani wa mbere woigire, "Mũtikanongerie ngai ingĩ mũkĩmĩho." And true to that, Mutha agĩkinya thĩ akorire andũ arĩa agĩrire Misiri, andũ arĩa rũĩ rũtemirwo rwagĩa bara magera, andũ arĩa marĩire mana, andũ arĩa matũmire marigithathi moragwo nĩgetha marescue, akorire marutĩte icango magathondeka ngai cia tũcaũ macihoyage. Na no ndagĩka nini Mutha amatiga amagĩrĩra maathani. Ndĩrenda gũkwĩra atĩa? Nĩkĩo Mutha agũithia maathani makua nĩ ũrĩa aigua aconoka, aconokera Ngai wake ũrĩa ũkũgĩrĩire maathani. Acoka arĩa kũgĩragĩra akora nĩ matiganirie Ngai ũcio wa ũmarutire kũrĩa ũkombo-inĩ. Koguo ithuĩ rĩ, ti ithuĩ a mbere gwĩtiga Ngai witũ. Na ngwĩre atĩrĩrĩ, na gũtiga Ngai witũ na tiguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno ĩ, ta gũtiga Ngai witũ ũrĩa ũtwendete ũguo tũhana, tũgathiĩ kwĩ Ngai wa colonizer, watũcolonizer, agĩtũtunya mũhũri, akĩũraga baba itũ, akĩũraga guka itũ, agĩtũtunya ithaka, agĩtũka maũndũ moru mũno. Ngai wa slave master, tondũ ngombo icio ciothe, agũri acio othe a ngombo magũraga marĩ a Jesu. Andũ arĩa matũcolonize na magĩtuĩka maũndũ moru no a Jesu. Ithuĩ Ngai ũcio twerescurio kũrĩ o rĩ, andũ a Jesu, maguka maitũ magĩte wĩyathi rĩ, tũgacoka tũkahoyaga Ngai ũcio wa colonizer, Ngai wa slave master, Ngai racist, wa racist, tondũ andũ ake moĩ andũ airũ ti ahingu, atĩ ona kũu gwa Caitani mũndũ mũirũ nĩ nũgũ na agekĩrwo mũting'oe, na kũrĩa mũndũ mũirũ aikaraga nĩwe ũcinanaga kwa ngoma. You see, mbica ya kĩndũ kĩũru. Ona ũmũthĩ ũyũ nĩ wĩna mbia, he mũkawa mũtangĩrĩa nĩ wa thũngũ rũraya, wĩna mbia ta mũthũngũ, wĩhumbĩte thuti ici na nguo icio mwaganaga, ũkerwo kwa mũndũ mũndũ ekũingĩra. How would you worship the same God with a, person, with such a person? We kũringa we nĩwonaga Agĩkũyũ nĩ morĩte njĩra, nĩ morĩte njĩra? Gĩkũyũ rĩ, Thĩna witũ nĩ kĩ? Gĩkũyũ rĩ, Gĩkũyũ, mũthũngũ rĩ, ahũthĩrire Christianity ta weapon, ta rũthanju. Koguo rĩrĩa okire bũrũri ũyũ akĩanalyze, nĩ onire kũrĩa mũthũngũ angĩenda gũikara nĩ bũrũri wa Gĩkũyũ, tondũ bũrũri wa Gĩkũyũ nĩguo wakũraga indo ciothe. Bũrũri wa Gĩkũyũ nĩguo warĩ irĩma na njũĩ, koguo gũtiarĩ ng'aragu. Agĩcoka indo iria mũthũngũ okire nacio, agĩũka na ngano, agĩũka na kahũa, o kĩrĩa oka nakĩo gĩgakũra, oka na mũcere ũgetĩkĩra tĩri witũ. Na to ũguo, kahũa rĩu karĩa wonaga gaitũ ga Kenya nĩko kega thĩ yothe. Macani maitũ marĩa makũraga Kenya nĩmo mathiaga gũthondeka mangĩ ma thĩ yothe. Mũthũngũ nĩ amenyire bũrũri ũyũ ũhana matu-inĩ, akĩmenya andũ aya a Gĩkũyũ nĩkĩo wonaga Agĩkũyũ nĩ Akristo aingĩ mũno, agĩtũrehera ũkristiano mũno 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 mũno. Mũgĩkũyũ agĩtuĩka Christianized mũno nĩgetha Mũgĩkũyũ eherere tĩri ũyũ, no nyita erwo wake wĩ matu-inĩ, nĩgetha ĩkorwo ĩ raithi kũmweheria, tondũ rĩu gũkũ thĩ Rĩu Agĩkũyũ rĩu tĩri wao wothe wĩ matu-inĩ, nĩguo twerirwo. Tweragwo atĩrĩrĩ, mũthũngũ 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 rĩ, mũthũngũ tondũ tũranagia tĩri rĩ, mĩgũnda itũ ĩ matu-inĩ. No Mau Mau na maithe maitũ makamũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩa makamwĩra atĩrĩ andũ a Mau Mau, na nĩ kĩeha kĩnene mũno. Rĩu tũinagĩra Daudi na ti ithuĩ mahũragĩra na tũkainĩra Mutha mateithagia mateithagia Isiraeli. Tũgatiga andũ makuire makĩhũra na mũthũngũ arĩ super power ahotete mbara ya kerĩ ya thĩ. Na Mau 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 na primitivity yake akĩmũthĩnia nginya agĩthiĩ. Na Mau Mau eragwo nĩ mũthũngũ indo ciaku i matu-inĩ. Akamwĩra atĩrĩrĩ, ici cia Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga tigana nacio. Twakinya matu-inĩ tũkarĩrĩ, icio ci matu-inĩ nĩguo tũgeka atĩa? Aciari aitũ matiarĩ ogĩ. Rĩu nĩgetha ithuĩ twaikarie twĩ busy, ningĩ tondũ mũndũ enda gũkuoria atĩ thĩ ĩno ndĩrĩ na bata, indo cia thĩ itirĩ na bata. Nĩgetha we rĩu ũtũraga wĩ busy ũthiaga matu-inĩ. Ona watunywo kĩndũ nĩ rĩu tondũ wĩna thĩna. Ona kanjũra wanyua kũima kĩndũ tondũ ũthiaga matu matu-inĩ. Matu-inĩ You are busy going to heaven. Watiga heaven gũkũ thĩ. Kũrĩa ũngĩrĩa nyama na iria na indo iria njega cia thĩ. We ndũkenda gũthiĩ matu-inĩ we. Niĩ ndakĩgĩra kĩ matu-inĩ mũthuri tarĩ tũkaine na Jesu. Tũrũgarũgage kũu matukũ matarĩ mũthia. What is there in heaven for me? We matu-inĩ yaku ĩkũ? Niĩ ngakoma na maithe maitũ kũrĩa mathire rĩrĩa matoĩ Jesu. Tondũ ithuĩ kuma mũgĩkũyũ amenya Jesu nĩ mĩaka 120 ĩyo. Na kuma Jesu akua nĩ mĩaka 2030. No mũgĩkũyũ wa mbere kũmenya Jesu nĩ mĩaka 130. We ndũrenda gũthiĩ matu-inĩ? Ngĩre ki. What is there for me in heaven? Nenda ũkũria. Ta reke ngwĩre. Rĩu ndagĩthiĩ matu-inĩ. Ngore cũcũ tũine. Ũkore cũcũ wanyu ũguo. Ngore maitũ tũine. Ũinage nake. Tũrũgarũge ta tũcaũ. Ciana ciakwa cingore. Tũguka tũngore o rwĩmbo. Na gũtigaikara tũkĩnyua cuba ĩmwe. Tũkĩrĩa kanyama. Tũkĩ rĩu rĩ. Rĩu we gĩkeno gĩaku nĩ kĩ mũhuro Kaĩ thĩ ĩno thĩ ĩno twokire gwĩka atĩa? Rĩu we gĩkeno gĩaku nĩ kĩ? Gĩkeno gĩa thĩ rĩ, nĩ ndĩ indo iria njega cia thĩ. Nĩgetha ndakoma ndikanamĩrire. Tondũ niĩ ndiũkire ndĩ ngombo. Ngai ndandehire gũkũ thĩ nduĩke ngombo. Atĩ ya gũthiĩ matu-inĩ. Atĩ ndokĩra no tũrarũa na caitani. Caitani tũyakanĩte gĩthaka. No tũrarũa na caitani akĩnyũmbĩire mũtumia. Rĩu ũgaikara wĩ busy ũkaga kwĩ focus we. Ũka focus ũhoro wa matu-inĩ. Ũgatiga ũtonga ũrĩa wothe wĩ gũkũ thĩ, indo iria njega, nyama na iria na ũkĩ iria tweragĩrwo nĩ Ngai witũ wa Gĩkũyũ. Ona ũcio andũ a Isiraeli meragĩrwo. Meragwo mwakinya Kanani, nyama na ũkĩ na iria, o ta ithuĩ ũrĩa twatũrĩte gũkũ gwitũ nĩcio twarĩaga. Twacoka twacitiga twaiga mbica atĩ tũthiĩ matu-inĩ. Kũndũ kwĩ bara cia thahabu na gũtikĩrĩ ngari. Amba ũnyitĩrĩre hau ũguo, amba ũnyitĩrĩre hau ũguo. Rĩu rĩ, tondũ nĩma atĩ rĩu Agĩkũyũ othe makoragwo busy magĩthiĩ matu-inĩ. Na arĩa matwĩragĩra nĩ magathiĩ matiendaga gũthiĩ. Ona Pope nĩ onire agĩkĩrwo mĩrukĩ ndagakue na nĩ warehire Jesu. Pope mũthenya ũngĩ ũrĩa wĩgĩte gũkua rĩ, aratũire macini ekagĩrwo mĩrukĩ ta baithikiri. Onake ndarenda gũthiĩ. Na nĩ watũrire matu-inĩ nĩ kwe. No ndarenda gũthiĩ makaine na Jesu. Nĩ ũrona andũ mararutwo gũkũ Kenya. Rĩu ũrenda kuga nĩ tũhenagio. Matu-inĩ nĩ kĩ kũrĩ? Mũthũngũ we rĩ, no atwĩrĩre kũndũ kwega. Let me ask, kũu gũkũ thĩ ndarenda tũikaranie rĩ. Kwĩna mũhaka wa mũthũngũ na gĩkũyũ rĩ. Matu-inĩ kũu gũtarĩ, kũu nĩkuo tũgaikarania. Why not here? Haha tũronana. Okay, Another example, warĩkia, Okay, thiĩ na mbere, thiĩ na mbere. Ngũria atĩrĩrĩ, one thing gũtirĩ matu-inĩ matirĩ mahingũrwo kũringana na Bible mũthomaga. Ko ũtetigĩrĩte Ngai mũthuri ũyũ? Ngai ũrĩkũ? Ngai kĩrĩ nyingĩ. Ithuĩ hĩndĩ ndũhoyaga ng'ombe na tũrĩ o thĩ ĩno. No ngũkĩhoyaga Jesu. Caina no ngũkĩhoyaga Jesu tiguo twakĩra bara. Aca. Ithĩramu nĩrĩo Jesu nĩ Ngai. Aca. Andũ a Jesu nĩ bilioni ici. Thĩinĩ wa thĩ ĩno yothe wonaga ĩna nĩ ũguo. Na thĩ ĩna andũ bilioni 8. We wĩ wa Jesu? Ũũ, ngĩka atĩa kwa Jesu? Niĩ ngĩrĩ na Ngai wakwa ũnjiganĩte wa Ngai wa Kĩrĩnya Ngai wa maithe maitũ. Why do I go? Ndirathiĩ kũ begging Ngai ĩngĩ yageni nĩ kĩramena nĩ kũira. Why do I go begging other gods? Okay, tũgĩcoka ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, nĩ ngwenda ũtwĩre ũngai nĩ kĩ? Nĩ ngwenda ũtwĩre. Spoken. Okay. No nĩ ngwenda Apostle wa Mũhiũ ũtwĩre atĩrĩrĩ, hena mwanake ũrainire haha ũguo na aratrendi gũkũ bũrũri-inĩ araiga kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai. Ũcio araugire Nĩ ndĩramũigua. Rĩu rĩ, what is your take about ũguo araigire atĩ kanitha-inĩ gũtirĩ Ngai? Ũcio araugire, no, ũcio araririe ma. Ũcio araririe ma. Ndũnjũrie ndiakwa niĩ ndĩ mũtungatĩri, mũndũ mũitĩrĩrie maguta na nĩ njĩkĩte theology. Na mĩaka ĩyo ĩrĩ ndathomire nĩ nduraga mũno. Ona kaba ingĩtuĩkĩte makaga kana hingũre kahoci thambagie ngari. Ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ. Rĩu ũrenda kuga atĩ andũ atĩ ithuĩ tũthiaga kanitha tondũ niĩ ndĩ ũmwe wao by the way mũthĩ ona ndatinda ngĩthiũrũrũka na gĩkĩndũ gĩakwa ũguo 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 ũguo. Ũngĩũria kĩndũ nĩ kĩ rĩ na kĩumire kũ na wĩra wakĩo nĩ kĩ? Ona ngerirwo no kuoya mũhothi no twĩrire ũguo. Reke ngwĩre. Ĩĩ. Nona kanitha. Ĩĩ. Kĩrabu, kwendia mathandũkũ, kũiga wĩra wa saruni, kũhĩhia mbembe, ciothe nĩ ũndũ ũmwe nĩ biacara. Na iteithagia mwene. Nĩũĩ andũ arĩa, nĩũĩ 3/4 ya ahonoki nĩ athĩni? Ta njĩra we nĩ itonga cigana mũgirana igĩthiĩ kanitha. Kanitha nĩ cia thĩni na rĩu ici ciakinyire handũ, cikinyĩte handũ mũndũ mũndũ ahara kana abutwo wĩra kũrĩa ararĩ kana atiga wĩra kana ona ũrĩa mũhunjia wĩ nake nĩ athũkũmire mũno akahingũra gake. Ta rĩu thaa ici ndĩrona andũ no mabishofu marakunũrwo, gwaikaikaranga bishofu ũmwe agakunũrwo o weekend, o weekend gũtirĩ mũhunjia Na wone ũtarakunũrwo. nĩ togũrũki kũmenya kanitha gũtirĩ Ngai. Nĩronire mũndũ ũrakunũrwo akomete, aramũrwo tenga nĩ bishop kana nĩ pastor akomete thĩ. Nĩronire ũngĩ wamũragwo herũkĩtio kĩongo gatagatĩ ka magũrũ. Nĩronire vituko iria ciĩkuo, vituko na karatasi ciana ti sarakasi, nĩ vituko na karatasi. Ndakũra andũ arĩa me kanitha ingĩ nĩ athĩni tondũ ambaga kwenderio guoya. Twekaga ũguo ĩ, rĩrĩa twahunjagia rĩ, ũngĩthire kũhunjia open air rĩ, wende kĩhunjio gĩaku gĩtigĩrwo biũ na andũ mahonoke biũ rĩ, twahunjagia ũrĩa Jesu oragirwo, story ya Jesu. Atumia arĩa othe me hau, onakorwo nĩ angiundi kana nĩ ahonoku kana nĩ adicibũ kana nĩ kĩ, no mekumĩra kũhonoka rĩngĩ tondũ mwambaga gatara ũkona ũrĩa Jesu aherithirio. Ũkwamba kũmwĩra Jesu nĩaherithirio. Ũkona ahũrĩirwo ibũkũ cia njaga akanjia kuona tarĩ mũriũ. Twanyitanĩra rĩu nĩ akuma nĩ ũndũ wa tha. Kanitha rĩ, mathĩna ma kanitha niĩ marĩa onakorwo nĩ wanjũria atĩrĩrĩ Ngũgĩ, nĩ maũndũ marĩkũ mamwe ma kanitha ingiuga matatwaraga andũ wega? Cokia, ndũgĩcokie mau, ndũgĩcokie. Nyambe ngwĩre matirĩ tha, tũngĩtari matirĩ tha, mabaraga Aya, makabara nginya amba mũthĩni. ũnyitĩrĩre, amba ũnyitĩrĩre. Ndĩrenda twambe No ndĩrenda tũthiĩ gũcokia. break nĩgetha rĩu Ngũra nĩ tũgũcoka kũũra. nawe, tũgũcoka nawe. Aya. Kana is okay, no ũrĩkie. Rĩkia. Ĩke ndĩmĩrĩkie. Okay. Misleading ya kanitha, ũrathiĩ kanitha ũkaigua atĩrĩrĩ, ma watwara mũndũ wathiĩ kũu mwĩna thĩna ũrenda advice, ũkerwo rũgama na bahasha nĩgetha tũhoere thĩna ũyũ, na thĩna ũyũ rĩ nĩ kĩrumi kĩa guka wanyu kana kĩa baba wanyu, tondũ akua mũtia mũhuko rĩire nĩ thĩna ũyũ ũramũrĩa, no mũkanaĩbatithio. Are you aware nĩ kũrĩ kanitha itaracagia? Nĩ kũrĩ mera andũ Ona ndaiguire hena matikaracia. mũtungatĩri ũrerire mũcirika wake ndabatiĩ kũracia, abatiĩ kũracĩria kanitha. Nĩ ndĩraiguire. Good. Rĩu nĩkĩo ndĩrakũra atĩrĩrĩ, ihanĩte ta gũrũki. Kĩrathimo kĩa mũciari nĩkĩo gĩa kerĩ kuma he Ngai, na mũgĩkũyũ ũgũrani nĩ wa ũgĩkũyũ na ũgũrani nĩ ũngai, na nĩkĩo njĩraga andũ tiga kũhingũra ngurubu ya WhatsApp ũgĩthiĩ kũgũra mũkaguo wamũhe marũa ma ũmaraya. Amba ũnyitĩrĩre hau, nĩho tũgũcokereria. Good. Ũmũthĩ tũgagũcokeria ngatho, no wage gũkorwo ũrathikĩrĩria maũndũ marĩa we wendete mũno. Na mũndũ nĩ arĩ woni wake na nĩ wega gũthikĩrĩria mũndũ wothe, kana atĩ andũ a Ngai? It's true. Nĩgetha tũigue ũrĩa tũgũthiĩ, no nĩ njũĩ tũgũcokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũnene, nĩgetha tũkorwo tũkĩthiĩ na mbere tũkĩarĩrĩria maũndũ maya na njĩra ngũrani ngũrani. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno na tũgakwĩra atĩ ũgĩthiĩ na mbere na kwĩra tabarĩra ya kwĩbanga, ũrabatara kũhihinya star 420 hash, star 420 hash, ũcoke thure kuma box 1 nginya box 6. Wathure kuma box 1 nginya box 6, ndĩrenda kwamba kũheana mbeca mbere ya tũthiĩte break. Kwĩ mũndũ hihinyire star 420 hash acoka agĩkĩra mũtaratara ũcio. Sara, wĩ mwega? Ĩĩ mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ ũyũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Niĩ ndĩ mwena wa Kasarani. Rĩu nĩ ũkũhinyĩte star 420 hash? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ wahotana kĩndũ thimũ-inĩ yaku? Ndakorwo ndona 120,000. Hey, congratulations. Thank you. Maũndũ maku matiakĩagĩra? Maũndũ makwa nĩ magĩra na nyuma nduma-inĩ, ndiuma na gatokeni. Ona ndigũthikagĩrĩria kũbanga, ndigĩ ndathaka, ndacoka ndahorerwo nĩ thitima. Rĩu taithi yaku ũgwĩkĩra mbeca cigana, taithi yaku rĩu? Ndeithia yakwa ndigũgĩcigayania. Kana ndigane na ũhoro ũcio? Hau ndiraigua wega. Nĩ wega mũno, thengiũ, no kĩgera wairĩ mwega. Ĩĩ nawe. Thank you very much. Gacokia ngatho cia mwanya mũno. Ũcio ahinyire star 420 hash acoka thura kuma box 1 nginya box 6, ekĩra ciringi 99. Ngwĩciria acio nĩ amwe arĩa moigaga atĩ mwathani akĩhe ambaga gũtinia ciake akane ciakwa. Nĩ tũgũcokereria kairĩ. We ndĩrutaga taithi? Nĩ ndutaga taithi. Amba ũnyitĩrĩre hau, ngwendaga ũnjokerie yes or no. Nĩ ũrutaga? Okay, nĩ tũkũmba gwĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya kwĩbanga. Ũrerorera Kameme TV. daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct, others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Bro! Nasikia kuna game ilikuchoma last week, eh? Tulia, tulia. Sai must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks, eh? Iko. Hii tu nifungulie njia 50 mili. Must be one jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap, mtu wangu. Hii ni yetu. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses, and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash, ũgacagũra box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ, ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash, ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct, others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. We will root out the rot, those who traffic in corruption and death. Hey, bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Anaapa kama nani? Nitakupanga, nitakulipua. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwegwatira Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wigwatira Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ star 811 star 48 hash. Others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Å nä a mbonyitä rä re na ihenya. Thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Ũmũthĩ tũrathiĩ na mbere tũkĩaria maũndũ ngũrani, gũthĩna na gũtonga thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ na maũndũ marĩa makoragwo magĩtũhutia na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ. Nĩ wega ngũririkanie atĩ tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga, nĩ ũkwĩrĩte atĩ ndũgwĩrora tabarĩra ya kwĩbanga ũcoke ũinũke moko matheri, ũgũcoka ũinũke wĩna kĩndũ na maũndũ maku mothe marũmbũĩtio na njĩra njega. Na angĩkorwo nĩ gwĩtĩkĩra kuoya thimũ yaku inyie star 420 hash, star 420 hash, ucoke uthure kuma box 1 nginya box 6. Wathura kuma box 1 nginya box 6, ucoke wikire ciringi 99. Warĩkia gwĩkĩra ciringi 99, wĩkĩre okay, na warĩkia ũguo ũgĩkĩre okay, maũndũ mothe nĩ megũkorwo me mega. Tũgĩcokeria back to the story, nĩ ngwenda gũtambũra andũ maigana ũna maratwĩrorera haha hwainĩ ũmũthĩ. Mũndũ ta ũgĩtwo mechanic ũkũrĩa mwena wa Ngorogoni, ũkaiga wĩ mĩtambo-inĩ mũno, ũkaiga tabarĩra nĩ njega mũno. Mũndũ wĩtagwo Mr. Ngui Gacanja kumena wa Keno, ũmũthĩ nĩ kwanyitana o rĩmwe, thank you. Jona wa Kĩnarĩ ũkũrĩa mwena wa Kĩnarĩ mĩtambo-inĩ mũno, thank you. Gĩthua wa Kamacaria akaiga gathĩna ga gũtonga cia ũtiganu, okay, thank you very much, asante Gĩthua. Mũndũ wĩtagwo Samu wa Karua ka Mũnyoko kaiga thank you very much, asante nĩ ũkorwo ũikarĩte mĩtambo-inĩ mũno, ũkanjĩra ngũhoere pole kũrĩ cambĩki wa kĩbindi gĩaku wĩtagwo Jose wa Karura ka Mũnyaka, nĩ atigĩtwo nĩ baba wao wĩtagwo Joseph Njenga Kĩmanga kana Kĩbanga, na mathiko nĩ Jumatano. Oh, thank you very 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 much, na tũgacokia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa wendo ũcio. Tũgacokeria tuma na post wa mũhĩhu tondũ we wĩ mũndũ mwamũre, ũgaitĩrĩrio maguta, ũkaheo mũthĩgi na wĩna kanitha, na maũndũ wanakorwo wĩna kanitha, na amwe aitũ tũrereirwo kanitha-inĩ na tũgakũrĩra kũu ũguo na tũgatuĩka ũguo tũtuĩkĩte ũguo nĩ tondũ wa gũkorwo twĩ thĩinĩ wa kanitha. Wacoka wanjĩra kanitha ti njega, wandoria nakũ? Ndakwĩra atĩrĩrĩ, Eh, na ndambũre andũ me haha maranjĩra maugire matigũkoma na atĩ na nĩ ũratũ control wega mwana muha wĩtagwo Neri mama mena mena mamu wao yani my wife Joyce maranjĩra maugire matigũkoma na wĩre ngũgĩ nĩ yatũtwara wega. Eh, ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, Tũgĩthiĩ break ũkugaga atĩrĩrĩ, mathĩna ma kanitha nĩmo kugaga. Marĩa maumaga kanitha-inĩ rĩ, nĩmo mareheire mĩciĩ mbara na mathĩna marĩa me mĩciĩ maumĩte kanitha, tondũ twabindirwo tũkĩamba tũkĩonio ũrĩa kanitha arĩ kuo final na ũrĩa tũhoyagĩrwo nĩ mũhunjia, tũkĩamba tũkĩenderio guoya mũhunjia nĩwe ũkuĩte maũndũ mothe, nĩwe final. Nĩ tũrona bituko iria cinahunjia na tũgĩte kanitha yoka yambire gwĩka campaign ya gũtũteithia ũndũire witũ, na ũndũire nĩguo Ngai. Ona korwo nĩ ũthome maandĩko thĩinĩ wa Jeremy, thĩinĩ wa Thama 3 mũhari wa 13 na wa 14, Ngai augire na kanua gake niĩ njĩtagwo ndũire, kwanja ndĩkorwo na capital letter. Rĩrĩa oririo nĩ Musa, ndathiĩ gwĩ ciana cia Isiraeli rĩ, ngũmera ndatũmwo nĩ Ngai wa maithe mao, Ngai wa Ibrahimu, wa Isaka na wa Jakobu. Cinjũrie etagwo atĩa, ngamera etagwo atĩa hihi? Ngai akĩmwĩra niĩ ndũire. Thiĩ ũmere ũrĩa wĩtagwo niĩ ndũire nĩwe wa gũtũma. Rĩu thaa ici ũrathiĩ ũgakora mũhunjia, ũkamwĩra nĩ ndĩrenda kũracia, na nĩ ngũracia njohi ya ũgĩkũyũ ĩrĩa ĩna ngorio inya, ĩrĩa ĩkoragwo na mata ma kũrathima ĩ ndathimi, njohi ĩrĩa nĩyo ya mũhĩrĩga, agakwĩra tigana maũndũ mau, nĩ ma ũndũire, mau nĩ ma ndũire, nĩ mahĩtũke nĩ ihinda. Ta nyita. Rĩrĩa werwo ũguo ũkamba kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũcio akwĩra eherera Ngai, tondũ Ngai nĩwe ndũire. Na nĩkĩo ũrora mwĩna mathĩna maingĩ ũguo. Nĩkĩo njohi ĩno ĩranyuo kwanyu ũguo. We mũthuri waigire ndũkũracĩrio njohi hĩndĩ ya kũracia ya mwarĩguo, ũkĩendia mwarĩguo, na njohi ndĩarĩ yaku, yarĩ ya mũhĩrĩga. Rĩu mũhĩrĩga ũkiuga atĩrĩ, nĩ magĩtũima njohi, nĩ makĩnyue. Rĩu nĩkĩo ciana ciaku iranyua nginya mũirĩtu waku aranyua. Ũrĩa mũhonoki. Ũ. Ndiga atĩ ũrĩa mũhonoki maranyua o ũrĩa mũhonoki. Ĩni, na ithuĩ tũgũkũhĩrĩrwo mahu mũciĩ wĩ mũhonoku kana mũna twana twĩrĩ. No, no geta mahoya ma mwaki na pastor na mũkahoya. Ona mũgathiĩ ngwatanĩro. Ona mũkehinga, kwani nĩ njigua mũndũ akĩhinga, akiuga kũhoro wa kwĩhinga kũrĩa. Ngai akũheire na akũhe kanua na nda ũcoke wĩhinge. Angĩkorwo nĩ gũgũtunya biũ he andũ arĩa matarĩ. Kuma hau we nawe nĩ ũrathiĩ mũno. Thiĩ, no ngũkinya karanjo itũ. Ciana ici njohi ĩno warega kwenderio njohi rĩ, na njohi karĩ yarĩ yake. Njohi ti ya kũnyua, njohi nĩ ya gũtiha. Nĩ gũtiha nĩ gwĩka atĩa karanja witũ? O gũkunda kanini. Kunda. Rathima ciana ithereme. Mata ma mũthuri nĩ marĩ kĩrathimo. Ndathirie ũthoni No ũngĩ handũ- ndĩrakiugire mũtungatĩri ũngĩ akiuga atĩrĩrĩ, akiuga atĩ mũciari ndarĩ na kĩrathimo gĩaku we nĩwe ũbatiĩ na gũkũrathima. Ndĩrona ndĩrona ũcio nĩ mũtungatĩri mũkoroku, ũcio nĩ mũici. Nĩ mũgũrũku. Ĩni biũ, arenda kũrĩa indo cia mũciari waku, nawe ndarĩ na kĩrathimo ona ki. Moko maya arakũigĩrĩra rĩ, no ũkorwo arĩire kwa mũhiki, kana no ũkorwo arĩire na mũndũrũme. Bituko ici twĩ nacio, nĩ mũici wa indo ciene. Rĩu rĩ, nĩ moko mathahu. Nĩ mũndũ acoke akwĩre, we no wĩna hakiri tondũ nĩ ũgũthiĩ kanitha ya mũthemba ũcio. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mũciari warega gũkunda njohi ĩno ũrathime ciana, na tũigue ya mwana ndĩitagwo, na ti ithuĩ tũroigire, mũgĩkũyũ atũrĩte oigĩte ũguo. Rĩu twateire ũndũire witũ, ũrĩa Ngai araria we mwene na kanua gake thĩinĩ wa Jeremia 6:16, atĩ mũcoke magomano-inĩ ma njĩra, mũtuĩrie mĩthiĩre na kĩrĩra kĩa mĩthiĩre yanyu ũrĩa ya tene ũrĩa yatariĩ, mwamĩmenya-rĩ, mũmĩrũmĩrĩre, mwamĩrũmĩrĩra-rĩ, ngoro cianyu ihurũke. Ũrenda apostle arenda kuga atĩ nĩ njũĩ oro mũciĩ, nĩ maita maingĩ mũno tuonaga andũ aingĩ mũno, kwĩna andũ aingĩ mũno maranyua njohi, ũkona mwanake ũcio arageria gũtigithio njohi ndaranyua, ũnyui wa njohi mũingĩ mũno. Ũrenda kuga rĩngĩ thĩinĩ wa process-inĩ ya kũracia hena ũndũ warũngĩrĩirwo rĩngĩ kana njohi ĩkĩaga kũneanwo? Ta reke ngĩkwĩre, nĩ wona nyamũ ĩtagwo rehab, mũthiaga kwananga mbia cianyu. Rehab, ngiri icio magana merĩ mũtwaraga rehab, nĩ cia kũruta igongona rĩrĩ mũtarutire. Na tondũ mũndũ aumaga rehab oka thutha ihinda inini agacoka hau, tondũ he kĩgongona gĩtũraga kĩmũndayaga. Njohi ici cinyuagwo rĩ, either ndwaheire mamaguo njohi ya irua, ũgĩthiĩ kũrua ndwamũhoire irua, ndwamũheire njohi na tũtũrũme tũtano, ndwamũheire njohi na kana njohi na gatũrũme, na gatume. Njohi ĩyo mama warega kũmũima rĩ, na nĩkĩo ũthiaga kũhoya irua nĩgetha ũrathimwo na njohi, nĩgetha ndũkũnyua njohi ĩna ũgũrũki, ndũgathĩrĩrie ũhoro wa njohi, na gũciara gwaku ũciari waku, tondũ nĩkĩo tũrarua nĩgetha tũrathimĩrwo ũciari witũ, tondũ ũruu nĩguo ũciaraga rĩ, tũtirĩ naguo. Rĩu we ũgũtũra ũciaraga, ũhikanagia ũgĩteaga, baba wanyu ũciarĩte ana. Mamu wanyu ũciarĩte ana kana atano na kũu no gũtirĩ ũngĩ kuma na thome. Amba ũnyitĩre hau nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka hau ũguo na ũnjĩtĩkĩrie thingi gũtinagio tũthiĩ tũkĩjoinanaga nĩgetha tũrehe awa atwĩre atĩrĩrĩ naguo rĩu rĩu rĩ eh, nĩ twerwo ũhoro wĩgiĩ nĩma eh, nĩ twatiganĩirie Ngai witũ na tũgĩtiga magongona make na nĩkĩo twĩna thĩna gwitũ mũciĩ nĩ tondũ wa magongona macio na nĩ mega na nĩ mũtaratara ũrĩa ũkĩigĩtwo ũguo ũngai nĩ ũndũ ĩ ũngai ũyũ ũyũ tũrareherera nĩ ũrĩkũ? Ũngai rĩ thĩinĩ wa mũtũrĩre ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ common nĩ ũngai wa andũ acio o ndũrĩrĩ nĩ irĩ figure nĩ irĩ ũngai ũrĩa ihoyaga na hasa rĩrĩa na ona tarĩu ona tarĩu mũthũngũ akĩrĩ kuo rĩ, ona twĩ na bible rĩ nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ithe ithe mũndũ ũgwĩtwo mũndũ tũthiaga gũthondekerwo gwake etagwo atĩa mũhĩndĩ rĩ ithe ndiakwĩra nĩ akĩhoyaga ng'ombe ũyũ wa India wa India ndakwĩra andũ a China matihoyaga ngai ũrĩa tũhoyaga Mũisiraeli ndahoyaga Jesu na nĩo mamũragire ngwenda kwĩra kĩrĩa gĩatũmĩte ngai no rĩu andũ mendaga kuonia Jesu tarĩ we mũnene waiga ngai wa Kĩrĩnyaga akoneka e mũnini tarĩ ngai primitive ĩ tondũ tũragwo atĩ mũragĩtuta kwĩ ngai ũrĩa mũnene mũtware ngai wa no ngai Kĩrĩnyaga ũrĩa nĩ mũnene tondũ nĩ colonizer na nĩ ngai mũthĩni tondũ oka gũtunya andũ a ngai ũngĩ indo ngai wao jesu nĩ mũthĩni tondũ nĩ arega kũmahe indo mekũigania nĩkĩo moka gũtunyana ona ti kũhoya na moraga andũ we nĩ ũthiaga harambĩ cia kanitha nĩ ũthiaga kũruta ndanathiĩ mbeca ah, niĩ ndingĩthiĩ na no Nĩkĩ? nyende kwĩra arata akwa mũndũ angĩkona harambĩ ndakananjĩtĩre tondũ rĩu rĩ, niĩ niĩ ndingĩheana mbia andũ andũ aitũ matwarwo kombo-inĩ ngwendaga kwĩra atĩrĩrĩ nĩ ũhoro- kũborwo tũboragwo gũtunywo mbeca tũgĩkithio harambĩ ndĩrakũria atĩrĩrĩ we ngai ũheagwo mbia rĩ ngai nĩ wa kũhe kana nĩ ũbatiĩ kũmũhe who should, who should give who ngai nĩwe tondũ ũbatiĩ ithuĩ tũĩ kũhe mũndũ mũndũ ũheagwo mbia atarutĩte wĩra nĩ kĩonje nonyita ithuĩ tũĩ mũndũ ũheagwo mbia nĩ mũndũ mũrwaru nĩ nĩ ũrathũkia kĩonje nĩ ũrathũkia no no ngai ũyũ kaũndũ kanini agwetwo kĩondo ngai agwetwo kĩondo kai ngai ũyũ- kai ke mũthĩni akĩ ona ti gũthĩna nĩ gũthĩna wonje nĩ mũthĩni athĩna na agatonga gĩkĩ akĩrĩ kĩonje gĩtaiganagia mbia nĩ kwenda hĩndĩ agokĩra etware akerĩmĩrie na mũndũ ũrane mbia akũgĩrĩre rĩ koguo ti ngai tũrutagĩra ah common sense akĩrĩ buano ũrutagĩra yakũria atĩrĩrĩ weri ũratũma nyone ta itarĩ hakiri ba ndũrĩ no nĩ- no nĩ sorry nĩ sorry andũ arĩa mathikĩrĩria ngwenda kũria atĩrĩrĩ Nĩ- ah, nĩ sorry nĩ sorry thiĩ na mbere thiĩ na mbere ngwenda kũria atĩrĩrĩ ĩĩ tondũ nĩ wana mũhunjia mbia agakũhakanĩrĩre kwĩ ngai rĩ we nĩ hakanĩrĩire onake ena thĩna o ta ũrĩa ndĩ naguo Rĩu nĩ thĩna wake rĩ we ndarĩ na thĩna tawe tondũ we nĩ ũmũteithagia ndarĩ kĩndũ ũrutaga kwĩ ngai we akarĩa mũhunjia akĩrĩa nĩ mũcirika agĩthiĩ na ngai nĩ mũcirika agĩaka agĩka ndarĩ kĩndũ ũyũ arutaga kwĩ ngai no we nĩ wamũne mbia akũgĩrĩre mbia kwĩ ngai ũcio ũtamũheaga ona afadhali ngai akĩhe mũhunjia mũhunjia ndagagwĩtagie ndukanyita nĩgetha uge atĩrĩ nĩwona ndũgamĩte ũguo niĩ ngai wakwa nĩ ũheaga ndakĩheagwo nĩ ngai tarĩu we ngai Ũcio- waku nĩ akũheaga nĩkĩo ũrona njagĩte niĩ twĩ nawe no we no korwo nĩ heagwo nĩ Jesu niĩ heagwo nĩ Ngai witũ wa Kĩrĩnyaga tondũ Ngai witũ aratwĩra mũndũ mũrathime endagwo nĩ mbũri na aka indo iria njega cia thĩ mbũri nĩ mbia mũthũngũ nĩ wokire na mbia rĩu we wĩna indo indo itakĩigana iria ndĩ nacio rĩ gũtirĩ mũndũ indo We ndũhoyaga. gĩthimo kĩa indo nĩ kĩ tondũ wathiĩ gwa Kenyatta no aretha mbia twĩragwo ndwe mũtongu mũno rĩ Ruto ndaraigania rĩ ũtonga nĩ kũigania kĩrĩa wĩ nakĩo ũkarĩa na ũkanyua ũgathomithia mwana waku mũtumia waku ũkamũgũrĩra na ciatigara ũkombana na ũndekere nĩ ndĩ andũ mararakarire ngwenda kuga atĩrĩrĩ gĩkũrũ kĩu gĩa thĩ nĩwaigua koguo rĩ tondũ thĩ ĩno nĩyo gũkũ nĩkuo matu-inĩ rĩrĩa ũrarĩa na ũkanyua ũgathiĩ handũ ũkainĩrwo rwĩmbo ũkaina rũrĩa rwoigaga atĩ gũtirĩ mũthũngũ na mũbĩa ũkaina ũkainũka wĩ cuba igĩrĩ wanyita na gwaku nĩ kũrĩirwo ciana nĩ ithomire mũtumia na gakuo ũcio gũkũ nĩkuo matu-inĩ rĩrĩa wakora agent ahingĩte nyũmba ciana itirĩ cukuru gũtirĩ kĩna we iherero kũu nĩkuo icua-inĩ koguo tũbatiĩ kũruta wĩra tweherie icua-inĩ rĩa gũkũ thĩ mwana wothe athome mũndũ wothe arĩe ekĩre gakuo kega atonge no rĩ ithuĩ Ũrenda ndige gũthiĩ kũhoya thiĩ ngarute wĩra rĩu rĩ wathi kũhoya kĩna ngai nĩ akũheire moko mega nĩ akũheire hakiri rĩngĩ wĩna mũgũnda warega gũthiĩ kũrĩma atinda kanitha-inĩ kweca rũcinĩ mitho ũthiage inya tinde ũbuatĩte buana na ndarama ũcoke ugage ngai akũhe mbia kũrutĩre kũ na nĩ akũheire moko na hakiri ndũrarĩma ũcoke uge mũgũnda waku ndũraima irio ndũrekĩra thumu ũcoke ũmblĩmage ngai Ningĩ mathaa marĩa ũngĩrarĩma, ta rĩu njikaranagia handũ na kanitha thaa 3 cia ũtukũ, ũkaigua ũkĩinwo ũkainwo kwa atumia acio mekuo, athuri ao nĩ ũramarugĩra, ciana ciao nĩ ũramarora, na andũ acio to nĩ athũkũmi Nairobi, thaa icio arĩcoka akomeri ũko akĩri ũkombo ũikarage hau ũtungatage andũ na kĩrĩa kĩnini wĩ nakĩo. Na nĩkĩo ona andũ acio aingĩ mũno nĩ rĩcĩ nĩ igũta, tondũ itonga iria wonaga kanitha-inĩ nyingĩ na itigathiĩ matu-inĩ, tondũ kũrĩ ũkabanga mĩrĩa twa nyiri marĩa cirokĩra. Itonga icio ihũthagĩra andũ aya nĩgetha ũtukoo gĩtonga kĩna macani maingĩ, athĩni aya mathoma nao kanitha-inĩ nĩo marĩmũtuagĩra. Angĩthũkũma kwa mũndũ kũngĩ, egũthũkũma kwa mũndũ wa kanitha wa ona angĩaga kũrĩhwo nĩ egwetera gĩtonga kĩao kĩone mbi, tondũ nake rĩrĩa mwana wake akenda gwĩka ũhiki rĩ, gĩtonga gĩkĩ nĩkamahenga ngari. Koguo ona gĩtonga ngari-inĩ ti gĩthomo kĩrĩ nĩ ndungata kĩonete na kĩngiuga mbu athĩni acio mũndũ ũyũ nĩ wa kanitha itũ ĩkaihũra kũ, tondũ gĩtonga nĩkĩo mbia nĩ gwethwo ciethagwo itiumaga kwĩ njĩ. Rĩu maita maingĩ mũno rĩrĩa ũgũtuona ithuĩ ahonoki, tondũ niĩ ndĩkĩrĩ ũmwe wao rĩ, na ndirakĩeheria. Ũhonokete kĩ? Wonaga nĩ mathĩna, nĩwona ta ũguo tugaga tũrĩ ahonoku nĩ twĩkaga ciĩko icio. Reke ngũhe ũhoro wa kũhonoka kũrĩa woimire. Ũngĩhe ndagĩka 1. Rĩrĩa kanitha ciambĩrĩirie rĩ, tondũ itiambĩrĩirie tene, kanitha wa mũbĩa nĩguo wa mbere rĩ, mwaka wa 313 rĩ, kanitha nĩcio ciarehire kĩndũ gĩtagwo matu-inĩ na kwa ngoma na iherero. Na kanitha ikiuga nĩgetha ũthiĩ matu-inĩ rĩ, nĩ kanitha ũriugaga na buana kana wathiĩ matu-inĩ kana kwa ngoma kana wathiĩ kĩ iherero. Koguo ũrĩa gwekire rĩ, buana nĩ anenehire mũno, tondũ nĩwe ũkoiga gũthiĩ matu-inĩ kana gũthiĩ kwa ngo kana gũtũra ũhĩaga. Koguo rĩ, andũ nĩ makinyire handũ tarĩu kanitha cia ũregani, tondũ mũbĩa nĩ warehete idea atĩ nĩwe ũkoiga kũrĩa ũgũthiĩ, kana mami wanyu kana we. Andũ aregani makĩhonoka. Ũhonokaga kĩ? Ũhonokaga nĩgetha ũngĩkua mũbĩa arege gũka mathiko maku kana buana. Andũ anyu moigaga ngarama ahonokire tene atũrathiaga matui. Matu-inĩ. Kĩhonoko nĩ language yambĩrĩirio nĩ guoya ndũgakue, buana arege gũka, andũ meciria gũtũra ũhĩa. Ũhĩaga. Rĩu makoiga ni onokorwo buana ndanoka, ngarama ahonokire o mwaka wa 2000 athiaga matui. Matu-inĩ. Koguo andũ nĩmekũmenya onokorwo buana ndanoka nĩkĩ we nĩ wathi kĩ Matu-inĩ. Rĩu kĩhonoko nĩ product ya guoya wa gũthiĩ matu-inĩ. Rĩu mũndũ akĩhonoka nake rĩ, agaikara ta nĩo macabi ma matui, kana niĩ ndirĩaga gĩkĩ, ndinyuaga gĩkĩ, ndiaragia na aya, niĩ gũkũ ndingĩikara, niĩ kĩ. Rĩu ta rĩu tũrĩ o hau ũguo nĩgetha tũcoke kwĩ wa mũhĩhu rĩ, we ũreciria nĩkĩ gĩgũtũma ta rĩu tũhoyaga Ngai ũmwe nĩguo? Ũrĩkũ? Tũhoyaga Ngai, ithuĩ tũhoyaga Ngai ũmwe, ithuĩ ahonoki tũhoyaga Ngai ũmwe. Ũrĩkũ? Identify your Jesu, God. tũhoyaga Ĩni. Jesu. Ĩ nduge Ithuĩ tũrĩ a ũguo. Jesu. Nĩkĩo mwĩtagwo Kristo. Ĩĩ, tũrĩ a Jesu Ĩĩ. ithuĩ. Na rĩu rĩ, twĩna kanitha mĩthemba ĩno yothe, kwĩna akũrinũ, Ĩĩ. kwĩ angĩ araini, kwĩ angĩ ithuĩ akamũbĩa, kwĩ ithuĩ angirikani, ithuĩ muonaga tũhana atĩa? Ũguo rĩu ndũngĩmenya rĩu hau nĩho ũkorwo rĩ, tondũ Jesu nĩ ũmwe. Na ũmenye Thikĩrĩria. hena ingĩ irahingũra rĩu o Thikĩrĩria. mũndũ akahingũra yake. Jesu nĩ ũmwe, Shaitani nĩ ũmwe, Bible nĩ ĩmwe, na kanitha mirioni. Koguo knowledge ĩno ĩroima ibuku-inĩ rĩrĩ na ũgĩ ũyũ rĩ, wĩna ũkora. No wĩkagwo ũguo, let me get example. Rĩu tondũ nĩ Europe, ta nĩwaigua mũbĩa nĩ wambĩrĩirie kanitha. Koguo rĩu mũbĩa, rĩrĩa ta rĩu ithuĩ tũrĩ gũkũ twĩ kwa tũrĩ a mũbĩa, andũ arĩa Kenya tũrĩ a mũbĩa, tondũ mũbĩa nĩ wĩna andũ aingĩ rĩ, ithuĩ twĩ royal kwĩ Pope. Koguo Roma mangĩenda kĩndũ, Roma, Pope ende kĩndũ, tũikie kura. Ithuĩ Kenya tũngĩhe Pope kura iria nyingĩ, tondũ ithuĩ tũrĩ ake. Andũ arĩa mũrĩ wa Scotland, bũrũri wa Scotland ũngĩenda kĩndũ Kenya, ma MCA marĩa ma PCA, gũtuĩke gĩthaka gĩa kanitha kĩrendwo, ma MCA marĩa me kũu ma PCA, kana ma MP marĩa me mbunge. Koguo kanitha ĩhũthagĩra, nĩkĩo ũrona kanitha, andũ matingĩiganĩra kwa mũbĩa, tondũ mũbĩa nĩ interest ciake iragitĩrwo nĩ kanitha wake. Nĩkĩo menda wao wa PCA. Nĩkĩo menda, ngũhe example, ta rĩu mũbĩa ambĩrĩria, kanitha ũrĩa ũngĩ watũkanire ũrĩa kerĩ, 1054, nĩ kanitha wĩtagwo Orthodox. Ũcio no mũbĩa, na ũcio watũrirwo nĩ ũteti wa East and West. Tondũ ũcio nĩ Aracia na magĩthiĩ na kũu Ngiriki, ũcio nĩ mũrigo metaga Orthodox. Na ithuĩ arĩa tũrĩ a mũbĩa gũkũ magĩthiĩ Vatican. 1517 nĩguo kagũire kanitha wĩtagwo wa Martin Luther. Martin Luther akaranagia na kanitha na ndũndũ arĩ wa mũbĩa arĩ wa Germany, akoiga kanitha nĩ hethirie andũ oguo mathĩna maya ũrona nĩ ĩtirie andũ mbia mũno, wathiĩ wĩna mũndũ mũrwaru ũgetio mbia, wenda kaũndũ kanini hotha hotha. Martin Luther akĩrakara akĩandĩka maũndũ metagwo 499 agĩthiĩ akĩamba kanitha-inĩ wa kũrĩa Germany. Rĩrĩa etirwo nĩ Pope na kĩrĩ, andũ makiuga ndakarĩrio ũguo araria nĩ ma. Ũguo nĩguo kanitha wa Lutheran wambĩrĩirie ũkoragwo Germany. Nĩgetha rĩu kanitha ũrĩa ngumo mũno waku wa Anglican. Ndwakinyĩrĩrwo. Ĩ wanyu. Ĩĩ. Rĩu tondũ Pope nĩ menya Roma nĩyo yarĩ Roman Empire nĩyo yathaga Europe guothe. Ngeretha icio ciothe kũu guothe bathagwo nĩ Rome. Rĩu mũthamaki ũrĩa wathanaga mwaka wa 1534 Etagwo King Henry wa kanana. Akĩaga kairĩtu, ta thikĩrĩria, mũtumia akĩaga kũmũciarĩra kairĩtu. Aga kũmũciarĩra kairĩtu, akĩũria Pope rũtha, tondũ kanitha wa Mũbĩa wathomagwo kĩa hinya kũrĩa guothe wathanaga. Akĩũria Pope rũtha ahikie mũtumia ũngĩ, tondũ nĩ ũthamaki wa Ngeretha nĩ wa gũtiganĩrwo. Nĩgetha agĩe, arore kana no agĩe kahĩĩ agatigĩra ũthamaki. Rĩrĩa Pope aregire, mũthamaki akiuga kuma ũmũthĩ nĩndambĩrĩria kanitha wakwa. Ũrĩtagwo Anglican Church. Anglican nĩ Anglo-Saxon, nĩ kabira igĩrĩ ithondekete Ngeretha. Anglican Church waigua nĩ British. Akiuga na nĩ mũnene wa kanitha ũyũ. Kanitha ũyũ ndambĩrĩria niĩ king kana queen nĩ ni mũnene. No nĩ tũrĩthuraga spiritual leader tondũ king ndangĩkũbatithia, ndangĩgwĩkithia ũhiki, ndangĩgũkunũra. Niĩ nĩ ndĩthuraga spiritual leader tondũ rĩu mũtumia ũretwo Murray for the first time harĩ ũngĩ ũrarĩ hau mbere wa Canterbury. Rĩu ũcio mathagwo nĩ king ũrĩa megwĩka kanitha tondũ king nĩwe mũnene, arĩa marutaga wĩra maheo rũtha nĩ king. Koguo akĩambĩrĩria kanitha wao wa 1534 na tondũ Ngeretha nĩ yatunya Roma power, rĩu nĩkĩo Anglican yanenehire mũno na ĩkĩgĩa very powerful tondũ nĩ ya super power. Na nĩkĩo mandĩkire Bible yao mwaka wa 1611 ĩkĩandĩkwo nĩ mũthamaki wetagwo King James nĩgetha matigane na ya Roma maikare na yao. Ũguo Anglican ĩkorwo ĩ kanitha mũnene mũno mũno mũno. Rĩu ndĩrenda kũhe kanitha wa mũico. Tondũ kanitha iria Ĩ, nĩgetha tũthiĩ kwa mũrĩmi. Kanitha iria tũthĩnĩtie. Na rĩu Anglican yoka nĩ yagĩa hinya mũno. No rĩu nĩ gũtiuma nĩ kwambĩrĩria kũgĩa kĩndũ gĩtagwo British Empire. Kũgĩa Ngeretha, Scotland, Wales na Ireland. Makanitha maigana? Tondũ ithuĩ twĩna Kenya na Uganda na East Africa. Rĩu Scotland ĩkiuga ithuĩ okorwo nĩ tũgũka kũrĩ inyuĩ Ngeretha, tũgũka na kanitha wi tũgũka na kanitha witũ. Magĩũkĩra kanitha nĩguo Scotland maikarire thĩ mwaka wa 1560, ĩno nĩ 1534. 1560 nĩguo kanitha wa PCA wambĩrĩirie kũrĩa Scotland. Wĩra ũcio ũkĩheo mũtungatĩri wĩtagwo John Knox, no gwetagwo John Calvin Presbyterian Church. No nĩ kanitha wa thirika wa thirikari. Makanitha macio merĩ Anglican na PCA nĩcio ciarĩ kanitha cia colonizer cia British Empire. Koguo rĩrĩa mokire gũkũ nĩkĩo wonaga kanitha cia PCA na Anglican nĩcio ciarĩ nene. O nĩ tondũ mũbĩa nake nĩ ahotetwo nĩ anenete, nĩkĩo wonire mũbĩa we ndagirie andũ mahikanie, manyue njohi, maruithie airĩtu, mũbĩa ndarĩ na thĩna. Noguo nĩguo mamwĩtire mũbĩa nĩ ũndũ wa kuona ĩ fair aringithanĩtio naya tondũ kanitha wa Anglican nĩ wetĩaga. Oh, nĩkĩo etirwo mũbĩa. Ĩĩ, tondũ arĩa matiũĩ gĩthũngũ makiuga nĩ fair. Nĩ fair. Na nĩkĩo agĩire andũ aingĩ agĩkũyũ makĩona kaba tũrire gũkũ ĩ. Tondũ ithuĩ nĩ tũhũrirwo kanitha wa Ngai wa Kĩrĩnyaga tũhũrirwo ĩ. Kaba tũrire kwa mũbĩa Ũyũ e fair. tondũ gũkũ rĩ tũrakĩnyua njohi, tũragĩka magongona, tũrakĩruithia airĩtu, wĩna atumia atatũ ũrakĩhe ũrakĩrĩa gĩathĩ. Nĩ ũkũranyita? Ĩyo nĩ history. Ĩĩ, rĩu ũguo na nĩ tondũ ũguo nĩguo nake mũbĩa nĩ amenyire tondũ gũkũ ti gwake nĩ kwa Ngeretha. Rĩu no atuĩkire fair. Agĩcoka akĩambĩrĩria gĩthomo. Akĩgĩa andũ aingĩ rĩu ambĩrĩria kanitha rĩ akoya kĩrathi kĩmwe. Rĩu ciana mũgoka hau mũkoiga rũthario mũgeka atĩa ũkĩrĩkia 7 na 8 rĩ ũgatiga kanitha wa mamu wanyu ũgathiĩ kwa mũbĩa tondũ nĩkuo wathomeire. Okay, nĩ ndanyita. Rĩu ngwendaga kũrĩkĩria ngĩkwĩra atĩrĩrĩ. Nĩ waigua wa PCA naguo nĩ wambĩrĩria. Nĩ gwagĩkire atĩrĩrĩ. Makanitha ma interest yamo kĩrĩa kĩratũma one Ngeretha ĩkĩambĩrĩria rĩ nĩ tondũ Roma rĩ yagĩũka gũkũ ithe ndĩrĩ na andũ ake. Koguo ita rĩngĩenda kĩndũ rĩ andũ a mũbĩa arĩa me parliament gũtirĩ kĩndũ mangĩmaima. Nĩkĩo ona cukuru kanitha magĩthomithia andũ ma MCA marĩa me Kiambu kana me kũrĩa kũrĩ kanitha wa mũbĩa ũngĩenda kĩndũ ma MCA akorwo a mũbĩa nĩo majority gũtirĩ gĩthaka mũbĩa arĩa arĩaga. No no colonization twathiĩ kũrĩa kwa PCA kũrĩa ingĩ kĩrĩa PCA ĩrenda ma MCA na ma MP makamahe. Rĩu wenda kuona nĩ ũkora rĩu. Nĩ colonization mental tondũ rĩu rĩ rĩrĩa tũrĩ a kanitha rĩ nĩ tũra protect interest cia Ngeretha through Anglican Church, tũga protect interest cia Scotland through interest, tondũ we ũkorwo MP na wa Scotland wĩ wa PCA. Ĩ cia Pentecostal. Pentecostal rĩ onacio nĩ iroka nĩ ikĩgeria nginya gũthomithia andũ. Nacio nĩ Pentecostal rĩu twarĩkia ici inya ngumo rĩ nĩ mamenyire kanitha nĩ irĩ mbia. Andũ Nĩ makĩambĩrĩria nĩ ĩni, biacara. rĩu rĩ Ngeretha akorwo nĩ Amerika makĩambĩrĩria ciao, wathiĩ kũndũ guothe Methodist kanitha ikĩambĩrĩria kũndũ guothe igĩtiga gũtuĩka cia kanitha rĩu cia organization cia mabũrũri igĩtuĩka cia ngarama. Ũkagĩa ministry ta wa mahĩhu we ũkagĩa waku tondũ nĩ wonire Kĩengei. Kĩrĩa kĩngĩtũma Kĩengei president athiĩ gwake rĩrĩa arĩ wa kameme kanyu rĩ ndangĩrathire nĩ tondũ nĩ atuĩka wa kanitha rĩ president arona atĩ haha he kura. Koguo that is kanitha nĩ political. It can't protect interest ciaku. Aya, thank you, thank you, thank you, thank you. Aya, nĩ njũrĩ tũgũcoka harĩ we. Koguo rĩ ngĩrĩkĩrĩria tondũ ndarĩkia rĩ rĩu rĩrĩa rĩ bũrũri ũyũ twagĩire wĩyathi rĩ kanitha cia colonizer yarĩ Anglican na kĩ na Scotland. Koguo nĩcio ciarĩ na ngati nyingĩ tondũ acio nĩo marĩ matwathaga na nĩ masapotagwo nĩ andũ a kanitha. Okay, nĩ njũĩ nĩ tũgũcoka mau mau mathiĩ indi rĩ gĩcoke kĩhingwo. Ĩĩ. Koguo makĩũria kwa mũbĩa. Aya, rĩu rĩ ino ndaigua ndaigua wa gwĩtwo harĩa wa mũhiu na nĩ ngwenda wĩthitũre nĩ tondũ kũratuĩka atĩrĩrĩ na we nĩwe ũgũtwĩrĩte nĩwe ũgũtwĩrĩte atĩrĩrĩ eh, koguo ũrenda kuga kanitha-inĩ nĩkuo andũ marathiĩ kũnyarirĩrwo. Wa mbere kanitha nĩ iborero. Na nĩ njugire waiga kanitha nĩ biacara, nĩ biacara tarĩu no eh, ũngĩringithania atĩa nyũmba ya Ngai na biacara na kĩrabu? Ngai ũrĩkũ? No clarify nĩ Ngai ũrĩkũ? Na nĩ ndaigua Nĩ wa Scott we kana nĩ wa Anglican? Ngarama, eh. Kana nĩ wa kĩngai kana nĩ wa ng'ang'a? Eh, kana nĩ ũrĩa niĩ ndatũraga nake. Kana nĩ wa nĩ ũrĩa watigire? Eh, ũguo nĩ Ngai wa nĩ ũguo nĩ Ngai wanyu nĩ Jesu. Rĩu rĩ niĩ ndikũrĩa kwaria cia Twambĩrĩrie hau. Jesu ĩ. Ngĩrakwĩra Tondũ ndimũĩ. Ĩĩ. Gũtirĩ ndũgũ tũtiaine. Jesu. Rĩu ndikũrĩa kwaria cia Magĩtiganire Jesu. makĩdivorcire. Ndikũrĩa kwaria cia Jesu tondũ gũtuĩkaga nĩ mũndũ nĩ mũndũ nĩ mũndũrũme wa arũme othe. Nĩwona mũndũ ũcio ena karoho ka ũngĩ. Rĩu rĩ tũrie atĩrĩrĩ, sometimes ona twanakinya hau ũguo tondũ rĩu ah, no wega tũgĩ protect ona ithuĩ interest ciitũ rĩ. Eh, nĩkĩ kĩratũma you know, we kũringana na woni waku nĩ atĩrĩrĩ, nĩ ũrona andũ aingĩ mũno gũthiĩ kanitha tarĩ ho maica mao mathũkĩte? Biũ 100%. Ngũgĩ ona korwo nĩ tũhinge tabarĩra ĩno nĩ twarĩ nĩ wamĩrĩkia. Ona kũu nĩ tũhinge rĩu tuge thai Spoken. tuminũke nĩ warĩkia. Reke rĩmwe handũ hau. Ũkristiano tondũ rĩu tũraria kanitha wa ũkristiano rĩ, ta rĩu rĩrĩa ũrona andũ makĩruta kũgũrana gwa atĩa, agũta gwitũ mekaga atĩa, tondũ nĩ twarutirwo ũndũire, kaburi ka ũndũire witũ, kaburi ka ũkristiano nĩ kĩ? Nĩkĩo ũrona andũ makĩruta kũgũrana gwa atĩa, gũthĩnja gwa atĩa, ta ciana, tondũ nĩ meheririo kũu nĩ kanitha, makĩonio kwa Jesu warĩa sakramendi na nĩ ngano. Ĩno anyita atĩ ngano nĩ mwĩrĩ, nĩ nyama ta iria cia mbũri. Waini na nĩ njohi, atĩ wanyua nĩ gwathĩnjwo. Koguo ti gwaku gũtibatiĩ gũthĩnjwo rĩ. Are you with me? Mũndũ nĩ abatiĩ kũracia. Kũracia ta let me tell you. Kũracia rĩ, akĩrĩ Bible ĩragirio ũracie. Na Bible gatirĩ na nĩ ngwenda kwaria ũhoro wa Bible ndagĩka ĩmwe tondũ nĩ very very important. Nĩ nĩ- nĩ njũĩ nĩ nĩ ngwenda gũkũhe chance nĩgetha ũke tũtarĩrie thutha-inĩ. Ngwenda kwĩra atĩrĩ, Eh, kũracia rĩ, Mũgũnda kũracia kwoguo rĩ, Ĩĩ. kũracia rĩ, kũracia rĩ, ũra ithe ti ithe ti kanitha ĩrakwĩra ndũkaracie. Ti ti ũndũire waku. Tondũ o matiracagia kwao, marenda mwĩke ũrĩa athũngũ mekaga. Ona matirenda ũhikie atumia aingĩ, tondũ o matihikagia aingĩ, mahikagia ũmwe, ũcio ũngĩ nĩ wa contract. Ona ũyũ wahikia ũmwe nĩ mũrĩkani tũgũikara mĩaka ĩtano tũtigane. No ithuĩ mũgĩkũyũ ahikia mũtumia na kwanja ũgĩe ciana, nĩ wamenyaga ona mwatigana ũthoni ũcio ndũthiraga biũ. Na mũtumia ũyũ, atumia aingĩ marĩ itonga. Rĩu ũmũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa kanitha, ũrakora ciana citũ itirĩ na andũ a kũmahikia. Tondũ gĩtonga ta wa mahĩhu kĩna mũtumia ũmwe na no kĩhote atano. Wakora mũndũ ta Uhuru ta rĩu nĩ president witũ na ithe nana, Uhuru ũngĩ na atumia 10. Rĩu nĩkĩo waigua mũgĩkũyũ Atĩ abatiĩ gũkorwo na 10. Minimum. Rĩu gũtingĩrĩ mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Tegeria. Nĩkĩo gũtingĩrĩ mũirĩtu ũtarĩ mũhiku. Tondũ twĩna itonga nyingĩ mũno iria ci stores. Ũkaigua mũndũ ena ĩka 100 na nĩ wa ciana igĩrĩ na mũtumia ũmwe. Na airĩtu angĩ marora kũu ndũnyũ. Rĩu ũkarigwo airĩtu marora ndũnyũ nao nĩ aũ? Tondũ ũrĩa ũngĩhota erĩ kanitha nĩ mũgiririe. Tondũ ũrenda We, atĩrĩ, tondũ ũrenda ũhiki ũmwe, nĩ cingĩ gũtigana ũtwaragĩra bwana. Haya, thank you. Nĩ- we no ũhikie atumia erĩ? Eh, niĩ rĩu ona ngwĩciria ndigĩtie hani ndagĩka. Bishofu. Ngorwo niĩ ndirĩ bishop, kwanja ũngĩnjĩta ũguo no tũhĩtanie. Ũkĩrĩ na kara, niĩ ngĩkuona na kara ya kanitha wĩkĩrĩte Ona ũguo. nĩyo ngorete gũka nayo mbagi ĩyo ndacenjania ngari-inĩ ndinamĩruta ngari-inĩ ĩyo ĩngĩ ĩrĩa ngwendaga gũka nayo gũkũ. Ngwendaga gũkĩra atĩrĩrĩ Karanja, rĩrĩa twateire ũndũire witũ nĩ tũranirwo na Ngai. Maũndũ maya ũrona mothe ma kanitha nĩ bituko. Na nĩkĩo wonaga- Tũragwĩtĩkia nĩ tondũ we wĩ mwamũre, we nĩ nguonete na kara, ũrarĩ na kanitha. Kanitha watwarire kũ twambĩrĩrie hau? Ndatemengire. Nĩ biacara. Nderire mũndũ ebange o ũrĩa okĩte tondũ gũtirĩ mũndũ niĩ ndaciarĩte, mokĩte marĩ agima na magĩũka moimĩte kanitha ĩngĩ. Ũguo andũ othe wonaga makome maraya ma ndini. Rĩu ndĩrakũria atĩrĩ, woria ũhoro wa kũhikia atumia atumia erĩ. Karanja korwo no arũme arĩa twĩkuo no tũhikie atumia erĩ atatũ rĩ, no tũnine kĩndũ gĩtagwo single mother. Na single mother ici ũraigua rĩ, o ithuĩ atungatĩri na ahonoki rĩ, no ithuĩ tũmaciarithagia, no ithuĩ tũmarĩhagĩra nyũmba, tũthiaga kwao ũtukũ ta Nikodemu, na nĩkĩo ũrona hangĩaka happen kaũndũ kaigana ũguo, atĩ wamũigua aranyitirwo kwa mũhiki, na nĩ mũtungatĩri gĩkaa nĩkũ. Niĩ ũmũthĩ thaa ici ingĩnyitwo kwa mũhiki gũtirĩ mũndũ ũngĩmaka, tondũ nĩ moĩ ni kawaida, ngũmera rĩu rĩ, nĩ ũyũ ũyũ rĩ, nĩ ndamũruta harĩa harĩ ngiri ya macingo matha, rĩtwa rĩu nĩ hera, ta itua ndamwehereria. Reke ndĩkie mbũgũ ĩno. Nĩ wathamaka. Kara- ũrĩa. Ndwakĩhutia hake. Akiuga wega. Atumia Tũgĩthiĩ rĩ, break ndagĩka ĩmwe tũthiĩ. Mũgĩkũyũ rĩ, Eh. atumia nĩ na ciana Nĩ nĩ ũtonga. ũtonga. Wambe nyite ũguo ũguo, rĩrĩa wagirio kũhikia atumia erĩ rĩ, kwamba ũkamenya na warengerwo raini ya ũtonga. Ngauga atĩrĩrĩ, rĩrĩa tuokire tũkĩbindwo kanitha-inĩ, reke mbogo ĩno ĩthire, ndũkamĩrege tondũ nĩ ũmĩrengete maita merĩ, tũkĩgirio tũrute magongona maitũ rĩ, Mũgĩkũyũ atũragio nĩ magongona. My brother, mũthuri Mũgĩkũyũ matũraga mũgumo-inĩ, mathĩnjagĩra Ngai mbura ĩkoira, magathaitha Ngai maũndũ makoneka. Mũgĩkũyũ nĩ amenyete atĩrĩrĩ, mũirĩtu angĩciarĩra kwao nĩ kũrĩ mbũri ya mũruru. Mũgĩkũyũ nĩ oĩ atĩrĩrĩ, mwana wa mũirĩtu ndaringaga maringa merĩ. Let me tell you, akorwo na time no nguonie message haha. Ndĩkwandĩkĩrwo ndĩkũbwandĩrwo message haha ya marũa ma igoti-inĩ atĩ airĩtu erĩ makanyitana na nyina na mwanake ũyũ nĩ ahetwo mburoti nĩ ithe na agaka ithe muoyo, no rĩu ithe akua athiĩ ũkiri-inĩ nĩ manyitana na nyina, nĩ manyitana na airĩtu, na airĩtu aya erĩ nĩ ahiku. Ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩ, na mũndũ na mũthikĩrĩrie mũno, na we kwanyu kũhana ũguo, ũthiĩ wĩre acio angĩ, mwarĩ wa nyũkwa angĩgoka gũkũria mũgũnda rĩ, na nĩ mũhiku rĩ, oma ona ũngĩgetwo igoti-inĩ ndũgathiĩ, ona ũngĩtwo gwa cibũ mwĩre ndũgũthiĩ gũtũmĩre thigari, ndũgathiĩ cira wa mũgũnda. Mũgĩkũyũ ndaciragĩra tĩri, na twĩna irumi na mbara nene mũno ya mĩciĩ. Mũrũrũgĩte nĩ indo ciakwa itikanacirĩrwo, mwanjia gũcicirĩra. Rora ĩrĩa kwanyu kũhana, acio marathitangire mũrũ wa nyina rĩu matĩ maramwandĩka kũmũria ũgathama rĩ. Ndĩrerire mwanake ũcio atĩrĩrĩ, ndũroke gũthama na ũtukũ ũmatigĩre kansa, ndũthome na ũtukũ ũmatigĩre ikuũ, na ũndũ ũyũ ũkũmarĩa mathire, macoka marĩe ciana, ũrĩe ciana ciao kũu gũgatuĩka werũ. Atĩ maroka nyũmba cia gũkomborithia matikarĩo na teni. Let me tell you, na irĩtu aya maretia indo cia gũko maretia, marathiĩ gwĩtia indo na hiku rĩ, nĩ kawatho karĩa kahĩtũkirio 2010, katiba karĩa kahĩtũkirio 2010, atĩ no agae. Nĩ inyuĩ mwahĩtũkirie, no ũndũire witũ tiguo hana, na ũndũire wĩ hinya gũkĩra katiba. Mũirĩtu rĩ, kĩo ndenda kuga mũirĩtu ndabatiĩ kũgaya, Ndangĩ- mũgaya angĩkorwo nĩ ahikĩte. Ndagayaga. Tareke ngũhe example. No no ngĩgathiĩ kũrĩa nyamũ ĩ Mũgĩkũyũ ithe ici ti mbaru nyitanĩte ũguo, ndwagĩrĩirwo nĩ kuoya igĩrĩ, tinania rĩa rũmwe. Mũndũ ũngĩ atoete. Reke ũcio ũngĩ oe. Ciathiĩ ciatigara, ciathirũka, ciatigara, warũkara nĩ wakorana nĩ ũkuoya warĩa igĩrĩ ũrĩa rĩkĩ. Mũgĩkũyũ ndaringaga maringa merĩ airĩtu. Na wathiĩ kanitha ũgakora ũrĩa ũretio ũguo rĩ, ena gĩtambaya kĩa ngirudi kana nĩ kĩrĩa kĩngĩ, kana na nĩ mũtunga, nĩ mũhonoku, kana nĩ mũtumia wa mũtungatĩri, nĩ worerwo nĩ mũrũme atĩrĩrĩ, thiwĩtie mũthuri ũrera mũkaguo, agetia indo, agetia indo kwao agae merĩ, cikũrĩa mũkaguo, ikũrĩe we mwene, ikũrĩre ciana. Indo icio ona cia gũcokerera haswa ũcio mũratunya rĩ, no igacokerera rũciaro rwake ona akorwo nĩ rwa kana. Ũthikĩrĩrie ũũ thaa ici rĩ, na ti siasa rĩ, twĩna mũndũ ũretwo Sifuna. Sifuna nĩwe nĩ kaguka ka mũndũ ũrĩa wetagwo etagwo atĩa? Oh, etagwo atĩa mũthuri ũcio Nĩ tũgũ- wakuire ndege-inĩ? Rĩu rĩ, history repeat itself. Ngakwĩra atĩrĩrĩ, gũtirĩ ũndũ gũtũteithia Karanja ta rĩrĩa tũkũmenya magongona maitũ, tũcokerere magongona ma Ũgĩkũyũ, twambe tũmenye atĩrĩrĩ, tĩri witũ ũroima ha? Cũcũ nĩ agũrĩtwo, baba nĩ agũranĩte. Rĩu ũrakora mũndũ nĩ mũhonoku mabiũ, mũthuri mũgima ũguo, agakorwo rĩu ta baba itũ, kamũrĩa baba itũ rĩu tũmenye atĩrĩ, tondũ ndĩrenda kũgũrana ĩ, tondũ na kĩhĩ ihoro itiagĩrĩirwo nĩ kwagararana. Wagĩ wakorwo wĩna kũgũrana mbere ya brother ũrĩa ũkũrĩ mũkũrũ rĩ, nĩ kũrĩ ngoima mbũri ĩtagwo ya thengia magũrũ hĩtũke. Amba ũnyite, amba ũnyitĩrĩre hau. Amba ndĩrenda wambe ũnyitĩrĩre hau nĩgetha twambe tũthiĩ break nawe tũcoke. Thengia hau nĩho tũkwambĩrĩria, na we nĩwe ũkwambĩrĩria hau ũguo, nawe Nĩ ũtwĩre ngũra atĩ mbũgũ ĩno. Ya baba mĩnyitĩrĩre atĩrĩrĩ. mĩnyite tondũ nĩ njũĩ ũndũire ũrĩ oho, nawe ũtwĩre ũngai nĩ kĩĩ. Nĩ tũgũcokerithwo kahinda gatarĩ kũnene, no nĩ njũĩ nĩ ndagũtinia handũ harĩa hatarĩ, no nĩ njũĩ mathaa nĩ mathiĩte mũno mũno mũno, na nĩ tũkwenda kwamba gũikĩrĩra hanini tu nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere kũtũkũhe ndũmĩrĩri cigana ũna cia wonjoria. Angĩkorwo nĩ watũra thĩinĩ wa tabara itũ ya kwĩbanga, ũrabatara kũhihinya star 420 hash, star 420 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6. Wathure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Star 420 hash, ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, wĩkĩre ciringi 99, na warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay. Na warĩkia gwĩkĩra okay, weterere tũkũnengere mbeca thutha wa kahinda gatarĩ kũnene. Reke twambe twĩkĩrĩrwo hanini tu, nĩ tũgũcokereria tũthiĩ na mbere. Ũrerorera Kameme Kameme TV. Others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya star 420 hash ũgacagũra box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000 ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya star 420 hash ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ a thĩ ya mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Bro! Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia, tulia. Sai must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko kitu nifungulie njia 50 mili. Must be one jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap, mtu wangu. Hii ni yetu. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward a legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation, for reporting that digs deeper and informs better. Tangu miaka ya zamani, zamani, zamani za mababu zetu, mapenzi ni kitu kilichofanya wengi kuishi na amani, upendo, hata na furaha. Na kwa hivyo kama unataka amani maishani yako, tafuta mpenzi, na ukipendwa ukubali kupendeka. Mwanzo ni unipende na mimi nikupende. Mapenzi izidi kutawala dunia. Na kupokea penzi iwe skiza tune yako mtazamaji, unabonyeza star 811 star 487 hash. Unabonyeza star 811 star 487 hash uweze kupata penzi kama skiza tune yako. Why wait for fun? K24.digital brings you 24/7 entertainment. From the pitch to the playlist, from celebrity gossip to the memes you love. We're not just news, we're your non-stop ticket to everything cool and trending. So get in the know. K24.digital. Follow the buzz 247. In an age of fleeting headlines, depth matters. PeopleDaily.digital carries forward the legacy of genuine journalism. We bring you not just the news, but the context, the analysis, and the stories that shape our nation for reporting that digs deeper and informs better. Others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. That's for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Angĩkorwo nĩ ũrenda gũthondeka nginyagia ciringi 100,000 o hau thimũ-inĩ yaku, rĩu wĩna njĩra ya raithi mũno. Ũrahihinya *420# ũgacagũra box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ. Ĩkĩra gatagatĩ ga ciringi 50 nginyagia ciringi 1000, ũcoke wĩkĩre M-Pesa pin yaku. O rĩngĩ hihinya *420# ũcagũre box ĩmwe kuma ĩmwe nginya ithathatũ, wĩkĩre 100,000 mondo. Ndũgathake na kamenyeri, mũthako ũyũ ti mwĩtĩkĩrie kũrĩ andũ athĩ a mĩaka 18. Nĩ mũhĩtũkie nĩ BCLB license number PL 0001172. Bro! Nasikia kuna game ilikuchoma last week, eh? Tulia, tulia. Sai must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks, eh? Iko! Hii tu nifungulie njia 50 mili. Must be one jackpot lazima ipate winner. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show, phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap, mtu wangu. Hii ni yetu. We will root out the rot, those who traffic in corruption and death. Hey, bro. She offered me 10 million to break up with you. I cannot take you seriously when you look like that. Anaapa kama nani? Nitakupanga, nitakulipua. Some things don't arrive. They've always been. Not for a day, for all of time. Until quietly, something shifts. Moving from someday to now. Women are not honored in time. They are woven through it, shaping every story, every voice, every breath. We are because she is, and because tomorrow they will be. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct. Others run the numbers. Some live for the thrill. Some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Nĩ twĩrute kũmatha kĩrathimo kĩa Ngai na wega wake, nĩ amu kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũrũmbũyagia arĩa matarĩ hinya. Ũcio Jehova nĩ arĩmũhatũraga hĩndĩ ya mathĩna. Twĩrute kũmatha irathimo cia Ngai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, kũrathimwo, hihinya star 811 star 227 hash. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct, others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Usife moyo, weka matumaini yako hai. Ipo siku maombi yako yatatimia. Ipo siku neema itashuka maishani mwako. Zidi kuweka matumaini yako hai. Kwĩgwatĩra Skiza Tune, Tumaini, hihinya star 811 star 48 hash. Wĩgwatĩra Skiza Tune, Tumaini thimũ-inĩ yaku ũmũthĩ, star 811 star 48 hash. Bro! Nasikia kuna game ilikuchoma last week eh? Tulia, tulia. Sahi must be one jackpot iko locked and loaded. Alafu cheki, niko na passport ya jackpot. Mimi nakwambia inaweza cross 50 mili in 8 weeks eh? Iko hii tu nifungulie njia 50 mili. Must be one jackpot lazima ipate wina. Kila wiki mbili assist ya Game Pass inaingia. Games zinashuka from 15 games hadi 12 games by week 8. Na msipobeba bado tunaipeana kwa the next best performer. So 50 mili ni lazima iende. Show phone yako inaweza kuwa passport ya kushika 50 mili kwa must be one jackpot. Na sasa tumefika final lap, mtu wangu. Hii ni yetu. Morning routines, daily hustle. But there's always time for the game. Some go by instinct, others run the numbers. Some live for the thrill, some play chill. No matter who you are or how you play, only emotions count. This is your moment, your move, your success formula. Bets for everyone. Reveal yourself. 1xBet. Thank you. Tugagucokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabara ya kwĩbanga. Cokagia ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya gũthiĩ na mbere na gũtũrũmĩrĩra na gũtũmĩra ndũmĩrĩri ona gũtũhũrĩra nĩ tũcokagia ngatho. Na no tũkũrie ũgĩthiĩ na mbere na gũtwĩra ũrabatara kũhihinya star 420 hash nĩgetha ũkorwo ũtuĩke wa mũhotani. Star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6, wathura kuma box 1 nginya box 6 wekĩra ciringi 99, warĩkia gwĩkĩra ciringi 99 wĩkĩre okay, na warĩkia gwĩkĩra okay ũkahota mũhotani. Na mũhotani tũtwo Kevin Maina Gĩtaũ, wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno ĩ. Wĩ mwena ũrĩkũ wa bũrũri witũ wa Kenya? Ndĩ mwena wa kũndũ gwĩgwĩtwo Gĩthũri. Rĩu Gĩthũri nĩ Mũrang'a? Ĩ, Gĩthũri nĩ Mũrang'a. Rĩu rĩ, Ĩ, nĩ ũkũhinyĩte star 420 hash? Ĩ, nĩ ngũingĩrĩte kuo. Wahotana mbeca cigana tondũ nĩ njũĩ nĩ ũĩ? 100,000. Ai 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 ai. Hey, ai. congratulations. Iĩ itagĩkĩheka ũhoro rĩu. Rĩu we wĩna mbeca. Ah, ndĩ mũndũ mũhiũ mũhiũ. Taithi nĩ ũraruta kana ndigane nayo ũhoro ũcio? Eh, taithi rĩ. Eh. Ndũranyita, wambia kũra. Eh, taithi reke he mũbĩa wakwa. Rĩu rĩ. Eh. Congratulations na maũndũ mothe makwagĩrĩre. Eh, na nĩ ndacokia ngatho mũno. Asante sana na ũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega. Haya ona. Thank you nawe no ũtuĩke mũhotani wĩ kũu ũthiĩ ũrathiĩ na mbere na gũtwĩrorera ũrabatara kũinya star 420 hash ũcoke ũthure kuma box 1 nginya box 6 wathura kuma box 1 nginya box 6 wĩkĩre ciringi 99 warĩkia wĩkĩre ciringi 99 wĩkĩre okay tũgĩthiĩ break-inĩ tũkwaragia nĩ ũgũtwĩra ũhoro wĩgiĩ eh, andũ aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩ akristiano aingĩ mũno nĩ makoretwo magĩthaka na ũhoro wĩgiĩ kũracia Yeah. no kũiga nĩ Na magai. mararĩo Na magai. ĩ nĩ kũrĩo mararĩo nĩ maũndũ mau Na ndo- no rĩu tũkĩra atĩrĩ no rĩu maita maingĩ mũno rĩ twathiĩ kanitha-inĩ rĩ nĩ twerirwo kristo nĩ atũrĩhĩire mathirĩ maitũ mothe wacoka ũtwĩre nĩ tũrabatara kũracia tũrore nakũ Tareke nyambe ngwĩre kĩrĩa gĩtũmaga moige mahũre ũhoro wa thakame ya gatũrũme. Na maita maingĩ mũkerwo ĩhĩ wathiĩ ndũbatiĩ gũtwara njohi kristo nĩ arutire thakame ya kũigana na mũhonoki ndabatiĩ gũtwara njohi Eh, mugi ũguo rĩ no nyende we mwĩroreri na ũratuona na ũratũthikĩrĩria rĩ wambe ũtuĩrie ciana cia pastor wanyu na ciana cia mũnene wa pastor wanyu cia bishop wanyu ũtuĩrie wone ũrĩa ihana eh, tũtano Wambe ũrore ũrĩa mahana Eh, wambe ũrore mĩciĩ kwao ũrĩa mahana eh, na family ciao brother ciao sister ciake na ciana ciao ũrĩa maikaire rĩu wambe wambe wone rĩu wĩrute nao haya one eh, kaũndũ gaka ga kuga thakame ya Jesu nĩ yaitĩkire rĩ tareke ngwĩre kambĩrĩirie ha mũgĩkũyũ angĩaciarire mwana rĩ mwana either wa kahĩĩ mwana wa kahĩĩ nĩ arĩ thikũ iria aninaga cia gũtua iria nĩgetha nyina athere na wa kairĩtu nĩ arĩ thikũ ciake nĩ kũrĩ aruti a magongona ta ithuĩ toguo tũrutaga magongona toguo ndĩ mũgongoni athiaga akarati mũgongoni na nĩwe metagwo mũthĩnjĩri rĩu ũiguaga kanitha-inĩ mareta atĩ pastor atĩ maramwĩta mahunjia maramwĩta nĩ mũthĩnjĩri na nĩ njĩrĩga kuona handũ hangĩ atĩ mũtungatĩri aramũra andũ ararathima andũ we ndarĩ harĩa mathabahu-inĩ we ethĩ arĩa maramũrwo nĩo me mathabahu igũrũ maũndũ maya mau nĩ maũndũ logic marekĩrwo magongona magarie mo mamenye mwetwarwo ha na inyuothe mwĩkĩtwo nĩ mũtungatĩri wanyu rĩ tũrorei mũrorete ha mbũgũna ĩtano rĩa ngũkũra nĩ kũra nĩ yacoka rĩ nĩ ya harĩa tũkuaga mũirĩtu ndagayaga na maũndũ maya mothe tũthũkĩirio nĩ kanitha ũgathiĩ ũgakora pastor ũkamwĩra rĩu niĩ mũthuri wakwa eh, rĩu niĩ ndahikire na baba witũ nĩ ahurũkire na mũgũnda witũ nĩ wa ĩka ikũmi na twĩ buratha ũmwe tu kana buratha igĩrĩ ĩni ndũthiĩ ũgĩre mũgũnda ũka ngũhoere ũka na gĩcunjĩ ngũhoere na wona mũgũnda ũcio mwendia ũrehe taithi mũgũnda kũu wĩna value ya mbia cigana ĩka mirioni 3 mũhunjia akamenya wĩna 300,000 let me tell you agakũ mislead mũgathiĩ kũrĩo nĩ mathĩna mũirĩtu ndagayaga mũhiku kwao koguo ambe nyite ũguo no ũcio Na nĩ no ũgĩkũyũ no agae. no kĩgatiba nĩ abatiĩ gĩgatiba nĩ abatiĩ na katiba na hĩtũkio 2010 na ngwĩre wĩke research from 2010 nĩrĩo kansa ya atumia yaneneha mũno ya uterus ya nyondo ya mũgongo ya mahĩndĩ ya magũrũ ya kĩ kuma ya mũmero kuma 2010 na kansa rĩ njĩra andũ kansa nĩ kĩndũ treatable na kansa ndawa ya kansa ĩ kwanyu ti India ĩ kwanyu tondũ mũndũ egwĩka atĩa nĩgetha ahone nĩ kũmenya atĩrĩrĩ kansa ĩno rĩ niĩ ndendirie mũgũnda ndagirĩtio ndendirie mũgũnda ndathire gwitũ ngĩgaya mũgũnda niĩ ndĩte rũracio ndĩ mũthuri na ndiracĩtie twĩna mũtumia wakwa na nĩkĩo ona marakua makarũmanĩrĩra wagaire mũgũnda atĩa na nĩ ũhikĩte na ndũngĩringa maringa merĩ he kĩndũ kĩmwe tu kĩngĩtũma mũirĩtu agĩe na mũgũnda kũrĩa ahikĩte na agĩe na mũgũnda kwao o kĩmwe tu angĩkorwo nĩ thoguo wakũheire rĩu nĩ igai quote my word angĩkorwo brother ciaku ibaba wanyu nĩ akuire andũ anyu manyitane moige atĩrĩrĩ haha nĩ tũkũhe wacera mũgũnda rĩu nĩ igai nĩ twagayana wega ikua rĩ ĩĩ na hatirĩ cira no ndagatuĩke nĩwe wamũtwara igoti-inĩ kana gwa cibo kana kana njama kana ũragithia mũrũ wa nyina kwĩ mĩkora nĩgetha agae mũgũnda njugaga atĩrĩrĩ na njĩra andũ kaingĩ mwarĩ wa nyũkwa angĩgagwĩtia mũgũnda mũtikagianĩre mune piũ mwĩre ũrenda ũka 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 cirũ witũ ũka cikũ witũ nĩ mũgũnda ũrenda ĩ na ithe ndũĩ mũgũnda ũyũ witũ ũrĩa wĩigana ĩ gata harĩa gaya harĩa ũrenda ũka na thabĩ gaya harĩa ũrenda hau wamũhe tũburi Hau wamũhe gĩkuũ, hau wamũhe ti kĩmwe, hau wamũhe ikuũ cia gwake inyitane ũũ. Na nĩkĩo ũrona ũrathiĩ kwanyu ũgatunyana mũgũnda, no tondũ mwena rĩrĩ na gwĩtia kĩndũ mũthuri guo nĩ mwatiganire na nĩ agũciarĩire ciana na mũgĩciara ciana ici igĩrĩ rĩ kana ũyũ ũmwe kana ici ithatũ rĩ mwarĩ na thĩna mũno no mũkĩhĩtania mũgĩtigana na mũkĩmenana biũ o ũndũ ũmwe na kũhirwo ihu nĩ mũndũ akarega menya nĩ reject mwana ũcio na ĩtĩkĩri kũrutĩra ciana icio magongona icio cia rejectirwo nĩ maithe wĩhu mwakĩmũ reject ciana icio tũrona rejection nginya ũmũthĩ nĩkĩo ngĩmwĩraga nĩ tũkũhe namba itũ tũkĩrĩkia nĩgetha ũnjarĩrie nguo tũgwĩka Mũthuri agũte na ciana rĩ mwatigana na ciana rĩ na agathiĩ akahikia mũtumia ũngĩ kwa bahati njega rĩ magatonga magatonga magaikara wega magaka manyũmba mageka atĩa mageka atĩa makagũra mĩgũnda makaiga mabiacara kwa bahati njũru mũthuri agakua mũthuri mũtumia ũrĩa wateirwo na ciana aigua mũrũme nĩ akua rĩ akarehe ciana iria moke magae na moka gũthigitha nginya ũhoro wa kũrĩa ithuĩ rĩ mũkanjagia manjagia hau ithuĩ rĩ ta tũrorganĩrie tũrandĩkwo ha let me tell you matikana mũgie mandĩke ing'ano-inĩ icio marenda rũtaragĩthomwo rũcio rũgano rũtagĩthomagwo ithaa metie mũgũnda ona njiguaga makĩgĩanĩra kaburi kĩimba hihi nĩ mũĩ nĩkĩ kĩu mũgianagĩra mũgetia mũgũnda mwetia mũgetia mũgetia indo mũgatwara mũtumia ũyũ na ciana igoti na ciana ciake igoti nĩ to mũthuri nĩ akua igoti rĩ rĩkoya watho no hatirĩ igoti rĩathũkũmithĩtie bamĩrĩ ĩno mũratunya indo kũu nĩ gũtunyana to mũthuri ũyũ nĩakorege nĩamũmenete na akamũ reject na akamũterera arĩ muoyo rĩ na ararĩ mũtongu na ciana ici ciaku na itiathomire rĩ na ici aciara nĩ gũkũ nĩ ciathoma rĩ wa wakinyĩra nĩkĩ ũheagwo indo cia mũndũ mũkuũ ũguo ũheagwo indo nguũ wanengerwo nyũmba ĩrĩa nyũmba ĩrĩa ĩrarĩ harĩa kĩrĩrĩcua rĩ ya wothe mirioni 200 rĩ ĩakagaĩrwo mũirĩtu rĩ akamĩendia mirioni 50 ndarĩ ahutia mbia ta icio akamba akagũra ngari ĩrĩa nene ĩmũragagĩra Ngong Road ĩmũragagĩra Waiyaki Way mwanake rĩ ahũragĩrwo kĩrabu ahũragĩrwo kahiũ kwa maraya kana agekĩrĩrwo ndawa nyina rĩ ahũragĩrwo yani ndũgwĩtũma ti guoya ũratwenderia ndamũ nĩ reality akĩrĩ maũndũ marĩa mekĩkaga nginya ũmũthĩ Haya, ona ũmũthĩ ũkĩrĩ ũkĩrĩ megũthiĩ amba ũguo. ũnyitĩre hau ũguo amba ũnyitĩre hau ũguo twambe tũ digest mau watwĩra Eh, ũngai rĩ nĩ ũndũ ĩ Ũngai rĩ tondũ ndaigua magongona macio nĩ Ĩĩ, tũbatiĩ naguo. kũmarũmĩrĩra Of nĩ course. tũgũcoka ehe Ũngai rĩ nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno ũngai wa mũndũ mũirũ na hasa ũngai wa mũgĩkũyũ tondũ ũngai wa mũgĩkũyũ ĩroiga weka wega nĩwe weĩka ũngai mwega ũngai ũcio wothe wholesome ũcio ũtinda weka catechist ũgathoma bible mabuku 67 ũgathiĩ college ya bible ũgeka atĩa ũngai very simple ũngai weka wega nĩwe weĩka weka ũru nĩwe weĩka na wega ũrĩa wothe ũgeka nĩ ũkarĩhwo na ciana irĩhwo na kĩrĩa gĩgatigara kĩrĩhwo nginya gacũcũ ndatunyana ũru ũrĩa ũgeka nĩ ũkarĩha warega kũrĩha ciana irĩhe na kau gakarĩhe ũcio nĩguo ngai wa mũgĩkũyũ ũhoro wa gũthiĩ kanitha atĩ gwĩka thario anga gũthoma ibuku haha anga kĩ anga taithi ũguo nĩguo ũkorwo nĩ ũkwenda gũtungata ngai wa gĩkũyũ ũngai wa gĩkũyũ waigaga nyũmba nari na rika akuo he mũndũ wanyu mwana wanyu mũthĩni ũcio ona itathomaga mũhe kĩrĩa ũkũmũhe tiga gũtwara mbia kanitha-inĩ ũhe bwana kana ũhe mũndũ ũngĩ wa kanitha wanyu tondũ kwĩna andũ aingĩ mũno marutaga ngiri magana makanitha-inĩ no kwao Ndateithagia. andũ ao ndateithagia no ũcio nĩ ũngai wa mũthũ wa mũthũngũ ũngai wa mũgĩkũyũ ũroiga nyũmba na ri na rika thĩna ũrĩa wĩ nyũmba yanyu wambe ũndirwo na ũcio tondũ amba gũthiĩ kwa ndũrĩrĩ tondũ kanitha-inĩ kwa ndũrĩrĩ wona mũndũ wa rika rĩaku wĩna thĩna tondũ rika na nyũmba nĩcio cia indo iria ciarĩ bata mũno mũno mũtũrĩre-inĩ wa mũndũ nyũmba yanyu na rika koguo rĩ ũrerwo wambe ũthondeke kwanyu tondũ kanitha nĩ ũndũ wa unity ya mũgĩkũyũ nĩyo yarehire language yugaga atĩ atĩ a Christian brother atĩ brother, brother in Christ nĩ important gũkĩra blood brother or blood sister that's a lie nĩkĩo ũrona rĩrĩa twathiĩ kwendia airĩtu ũkona mũthuri arehe andũ a kanitha mendie mũirĩtu na mũirĩtu arathimagwo nĩ rika na nyũmba andũ ao thakame yao hau naigua akarehe ndũrĩrĩ iria nyama na nyue njohi ya nyũmba na mũhĩrĩga tĩ nĩ a kanitha ũrĩkũ kĩu nĩ kĩrumi nonyita rĩu na ũnyue andũ a kanitha niĩ ndikĩrĩ wa niĩ ndutaga magongona niĩ njaragia ũhoro wa Ngai na inyuĩ andũ a kanitha mwendagia airĩtu ene na wanyu matigũra matigũragwo ũkona waka gwakwa ngĩendia mũirĩtu thomaga kanitha rĩ ikaria mũcenio hau reke nyũmba yendia mũirĩ Ĩĩ. Ĩ? Ti ũke kuga ndũrenda njohi Atĩ ĩkorwo ũikare- ndũnyua- atĩ ũikare itĩ cia mbere harĩa nyama na nĩ ũhingĩirwo ũtinde ũkĩmĩtangĩrĩra na kũrĩ andũ a nyũmba mareheirwo nyama mũirĩtu nĩ wao. Ona ndĩronire kwĩna andũ aingĩ mũno marenda pastor wao atĩ nĩwe ũroka kwendia mũirĩtu. It is wrong traditionally. Mũndũ ona kĩrathimo kĩrathimo mũndũ arathimagwo nĩ mũndũ mataraini. Ndĩrakĩiguire DNA. Atĩ kĩrathimo kĩa mũtungati nĩ kĩa bata gũkĩra kĩa mũciari. Rĩu ũcio nĩ ũkristo nĩ waganu ona to hau akristo akĩrĩa ici nĩ ũrĩ kuona mũrĩ kristo mwega ithe tiwe atũthurĩte othe ma MP na ma MCA ithe tiwe atũthurĩte mathibitarĩ tio maraiya ndawa. Ndagĩthurĩirwo kanitha-inĩ. Tiguo nĩ kanitha ũrakĩenda MCA wao, PC ĩrakĩenda MP MCA wao, mũbĩa nĩ arenda MCA, Anglican ĩrenda wao, akĩrĩ kanitha waganu. You are not looking for a leader, you are looking for your church person. Ona mwathi gĩthurano kĩa mũnanja kana mũndũ ũcio nĩ mũici, no kanitha wa Anglican nĩguo wĩna andũ aingĩ mũgũthura mũndũ ũcio. Mwathi gĩthurano gĩa kahũa kũndĩmĩka kanitha ũrĩa ũke, no ti quality, ti kwagĩra nĩ kanitha tio nĩguo, tondũ interest cia kanitha tũrutirwo interest cia community rĩu rĩu tuonagia nĩkĩ kanitha witũ wona. Tondũ tene kwarĩ athuri metagwo Council of Elders. Council of Elders nĩyo yatharirio rĩu nĩ hĩndĩ ĩrageria kũbomwo ĩgĩtwarwo kanitha magĩtwo athuri a kanitha. Koguo ona ũngĩta athuri haha maikare haha ũmatige athuri 20 matua kũgayana kĩndũ mekũgayana gĩkanitha. Kanitha witũ nĩkĩo wona no ti andũ aitũ, ti itũra ritũ. Rĩu we kũringana nawe kanitha gũtirĩ kũndũ ĩtwaraga andũ? Rĩu ũrĩga gũtũtwara nĩ tũnũhĩte, nĩ waigua kĩndũ kĩũnũhaga andũ. Ũrĩga gũtwara kũndũ kana kũnũha. Tondũ kanitha rĩ, nĩ wona ciatũmenithania, niĩ ndĩ wa Anglican na wa Mũbĩa, nĩ twamenana. Nĩ igongona rĩakwa ndũngĩũka, mũndũ wa kanitha wanyu na igongona rĩake. Tondũ we mũndũ ũrĩa mũthomaga kanitha nĩwe brother yaku nĩwe sister yaku. Na ũthũ ũcio, na ti Ngai wanjĩrire niĩ, onokorwo tũtiendaine tũrĩ a nyina ũmwe. Na nĩ Ngai watũmire tũciarwo nda ĩmwe. Nĩkĩo ũrerwo nyũmba. Tondũ nyũmba ĩno you belong there kana ti ega tondũ na kũu ona acio angĩ maragia acio ũrathiĩ kũgĩa nao kana mena nyũmba ciao ĩno yanyu wambe ũrĩkanie na ĩno rika rĩrĩ rĩaku nĩkĩo njohi ya mũhĩrĩga nyene Kenya ũndũ twendia mũirĩtu tondũ nani rĩu nĩ ndiendia wakwa na mũgĩkũyũ ndendagia njohi athũngũ a Kristo nĩo moka na njohi ya kwendia Mũgĩkũyũ arugaga njohi ona okorwo nĩ cocio ageta andũ a rika rĩake na arata ake magoka makanyua na nĩ makoragwo na kĩnya kĩa mũthĩni ĩtagwo kĩ rũhĩa rwa mũthĩni nĩkuo kĩarĩ tha mũno nĩgetha mũthĩni mũtingĩnyua hau nja nĩekũnyua Karũhĩa kamwe. ĩĩ, akaigĩrwo hau nĩwanyita rĩu akorwo nĩ rika the same no njohi ya kwenderia ĩndĩ wona ndekĩenderio ciana ĩyo yoka na makanitha na athũngũ mũgĩkũyũ ndendagia njohi no nginya wagĩa mũtumia wambe ũgimare ũqualify ũkunũrwo nĩ baba wanyu na athuri kũnyua njohi. Gũkĩ rĩu kwĩna andũ mangĩ rĩu mangĩciria atĩ nĩma mũragĩtwĩra kanitha ti njũru ĩ, mũrenda gũtũcokia kwithe mũtikwenda gũtũcokia maũndũ-inĩ ma tene moru. Njohi rĩ, njohi ti njũru tondũ njohi ĩkĩrugagwo rũraya ĩrĩa nyingĩ. Ona nĩ ũrona Maria tiga nĩ tweragwo rĩ, Maria arakora ũhiki athuri ũhiki-inĩ wakwa akamarugĩra njohi no hau hatigũthomwo. Tondũ mũthũngũ we atũrehagĩra njohi, aregaga tũnyue njohi tũtikaremwo nĩ kũroka wĩra gwake nĩ ũndũ wa hangover. Tondũ mũthũngũ ũcio ũragiria mena buana mũnyue kanitha gwake ĩndirwo. Nginya gwa buana? Ĩĩ, ĩndirwo. Ona rĩu tũkĩmahũthagĩra ingĩ ona magĩtwarwo waini magĩtwarwo njohi mũgĩtwara mũhothi. No rĩu mũthũngũ arenda mũtikanyue njohi. Na gũtirĩ andũ matarĩ njohi nĩwaigua. Gwa, kwa Jesu mũratina wao nĩ waini. Wathiĩ na gũkũ kwa Njaruo gwĩ cang'aa. Community ciothe. No gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngĩ misuse-wo. Iwe nĩ njohi, iwe nĩ nyama, iwe nĩ irio. No rĩu we arenda mũthũngũ arenda ndũkanyue njohi nĩgetha ũmũrutĩre wĩra. Bwana arenda ndũkanyue njohi ndũkanine mbia ta ithiĩ nyihe. Na akorwo njohi ndĩrĩ ho rĩ, nĩkĩ ũraheo sacramenti na ũkaheo njohi ya waini? Ĩrokĩra kũ na kanitha okorwo njohi nĩ njũru. Rĩu mũrenda tũrore na kũrĩ tũkĩrĩkĩrĩtie Tũcoke ithuĩ rĩ, tũtigane na mũceneneko wa andũ akwa Jesu. Tũcoke ũngai-inĩ witũ. Tondũ nĩ ũngai simple. Simple atĩa? Simple atĩrĩrĩ, your community, your andũ anyu na rika na itũra rĩaku na bũrũri waku, your generation. Tondũ rika nĩ generation. Tondũ mũthenya ũmwe rika rĩaku nĩrĩgakorwo rĩtarĩ thĩ ĩno. Ĩyo nĩyo generation, ĩtagwo generation. Koguo maũndũ marĩa mũgeka ta rĩu niĩ ũrĩa tũrĩ a rika rĩmwe tũrathiĩ tũkĩnyiha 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 mũthenya ũmwe nĩ gũgakorwo gũtarĩ andũ a rika rĩakwa. Koguo he maũndũ tũbatiĩ gwĩka tũgatigĩra ciana iria igũka. Ĩyo nĩyo rika. Nyũmba nĩ andũ anyu na mũndũ athuraga andũ ao. No rĩu nĩ ũkuona mũndũ agũtwara kanitha agatwara mirioni na mamu wao na cũcũ wao na agatwarwo nĩ bwana agathiĩ kũrathimithio bwana. No cũcũ wao moka kanitha na cũcũ hau gĩcagi matingĩmũtwarĩra cukari. Na bwana anyita mirioni ĩyo tondũ nĩ wagĩkorwo ũkĩganithagia thoni yakwa, ciana ciakwa, ũkai tũrathimwo, mũgatiga mirioni. Bwana nĩ ariganĩrwo nĩ inyuĩ rĩu. Rĩu arora kwa wa mahehu. Nao marehe mirioni hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na tondũ mwatigira bwana mbia nĩ ndũrĩrĩ kwanyu. Cũcũ wanyu mũtingĩmũtigia na hĩndĩ ĩyo mũtingĩmũtwarĩra na kamũtu na nĩwe na kĩrathimo kĩanyu. Nĩ tuorire. Kaĩ tũrĩte hanini na thĩna witũ na nĩ ngwenda kwĩra rũrĩrĩ rwitũ ta rĩu ũguo ũraigua airĩtu matekũhika ta rĩu mũndũrũme gwĩkĩra mbete ĩyo nĩ njera atĩ ũthiaga ũkiuga nĩ ũhikanĩtie nũ ũtoĩ mĩaka yakwa nĩ batiĩ kuona mũtumia nĩ atumia matarĩ ahiku community itũ nĩ au we mũirĩtu waku angĩaga kũhika ndagagũciare ndagateithio nĩ andũ na no niĩ niĩ agiria ngarama no hote atumia erĩ ngagirio nĩ kanitha atĩ ndigathiĩ matu-inĩ ndahikia atumia erĩ na nĩ marega gũtwĩra atĩ he mũndũ warĩ na atumia 1000 hau makeheria Bible-inĩ ũmwĩtaga Solomoni na arĩa angĩ kwao na rĩu acio nĩ Isiraeli no ti Isiraeli Bible ĩrĩa ngũrũ ĩna gĩkuũ nĩ ĩhotanaga nĩ athũngũ Bible ĩno tondũ yandĩkĩirwo Rome ĩno njerũ mwaka wa 360 ĩno nĩyo yatũnũhĩte atĩ na kaũndũ gothe watua gwĩka ta rora Bible Bible ĩkĩandĩkwo he mũgĩkũyũ warĩ hau akiuga tũgũranaga ũũ tũruithagio ũũ no warĩ hau nĩ coguo warĩ ho nĩgetha mũndũ akwĩre he Bible tũgũranaga ũũ wathi kũgũrana wathi kũgũrana nĩ tuoka we mwanake waku nenda mũirĩtu wakwa nonyita nĩ muoka na thoni mwoiga inyuĩ mwetio njohi mwoiga mũtirutaga njo ngoria atĩrĩrĩ nĩgetha mumie mũcere na kũu mũke mũgũrane kũndũ kũnyuagwo njohi rĩ nĩkĩ kĩgiria mũkagũrane kwa kũhonokio ũngĩ mũtangĩtio njohi menye honoki nĩ acogothi mũrũguo nĩ wothire kũgũrana kũndũ kũnyuagwo njohi na mwetio na rĩrĩa tuonire mũirĩtu akĩnyua njohi mwetio mũkoiga mũtirutaga njohi nĩkĩ kĩgiria mũkagũrane kwa honoki kahonoki matarĩaga airĩtu ega Haya, thank you. Tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ twanĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga. Chamũngĩrora mathaa maku ũrĩa mathiĩte nĩ mathiĩte mũno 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 makĩria na kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũngĩhota gũkorwo tũkĩarĩria hwainĩ ũmũthĩ no nĩ ngwenda njũrie atĩrĩ kĩũria kĩmwe tũreyũria nĩ atĩrĩrĩ. Tareganĩrwo rĩ Ĩĩ. Niĩ rĩ tondũ nĩ niĩ njĩrĩtwo ngĩre andũ aitũ niĩ niĩ Mission yaku rĩu nĩ ĩrĩkũ? Mission yakwa nĩ kũruta kwĩra andũ macokerere Ngai wao na ndĩmere matirĩ na choice. Ngai ũcio waku ũratwĩra aha nĩ ũrĩkũ? Ĩ Ngai mwene Ngai wa maithe kaĩ Jesu okire rĩ Jesu ena mĩaka 2000 thikĩrĩria Jesu ena mĩaka 2000 na thate kuma aciarwo ĩ tondũ waragia Jesu tarĩ Ngai wa tene Jesu nĩwe Ngai ĩrĩa latest nĩwe mwanake mũno Ngai-inĩ tondũ Jesu agĩciarwo Ngai cia Dagoni ciuma kuo Ngai cia Baali ciuma kuo Ngai cia mĩthemba mĩingĩ mũno ciuma thĩ ĩno Jesu nĩwe mũndũ ũrĩa wa thutha mũno na ndakwĩra Jesu rĩ tondũ andũ meciragia Jesu nĩ mũndũ wa bata ithuĩ twatuĩkire Jesu nĩ gwathwo nĩ andũ a Jesu korona isa korwo twathirwo nĩ mũithĩramu tũngĩrĩa tũtingĩrĩa Jesu ithuĩ korwo twathirwo nĩ mũisiraeli tũngĩhoya ngai yao ngai ya Isaka na Abrahamu koguo ithuĩ twatuĩkire Kristo nĩ gũkũranĩtwo nĩ mũkristo tondũ mũkristo ndũngĩathire cukuru yake ũtarĩ mũbatithie ũtarĩ kanitha ũthiaga ndangĩakwandĩkire nĩ warĩ colonizer ndũngĩonire wĩra kwa mũthũngũ ũtathiaga kanitha no nginya bwana angĩ agũcainĩre fomu harĩa magũrũ-inĩ wonanie religion okorwo wa Anglican okorwo gĩtonga kĩu nĩ kĩande ona okorwo wa mũbĩa nĩ ũqualify akandĩkwo Anglican. That's how we became Christians. We never chose to be, we were forced to. Rĩu we nĩ ũthiaga rĩu ndũthiaga kanitha ona ndĩratiganire na ĩrĩkũ? Kanitha ona rĩtwa ndĩratiganire ya mũthũngũ ndĩretagwo Joseph ndĩratiganire official ndĩretagwo Ngarama Karanu tondũ rĩrĩ ndĩra